Just call the name of the Lord. Just tell him he is worthy. Tell him he is worthy. Tell him he is worthy. You are worthy, you are worthy, you are worthy. You are worthy, Jesus. Oh, you are worthy. Niwe guturira. Niwe mwito wako nowe. Niwe guturira. Niwe mwito wako nowe. That is not a song. That is an exhortation. Oh yes, Jesus. That is how to say the Lord that he is worthy. Yes, Jesus. To tell the Lord that he alone is worthy to be yes, lifted. Lord. Yes, Jesus. Call him sweet names. Call him sweet names. Ite majina yote mazuri. Yes. Ambayo ametenda si wewe. Wekaga maodo
matheru ukagegania no kamaka wekaga maondo manene wekaga maondo matugi wekaga maondo matheru ukagegania no kamaka. Yesu Kristo wetorega witorogosho nitukwenda kwamwikio uyu na gitio kinene muno tumunyite ogeni kigogona-ini giki kia Blessed Nations Assembly na guku nikuo headquarters citu twihaha hegwitwo Membri handu hetagwo OJ nikugoca Ngai wa matu-ini ni tondu wa inyu muhotete gukinya thiini wa kigogona giki nituhurira Mwathani ruhi ni tondu wa tha ciake na utugi wake ritwa Ngai witu rirogoco rira kwa mwekio uyu ngaribisha ri othe me micii-ini aria maratwirorera mitambo-ini kuri guothe muri ukai nigetha tuhote kunyitanira hamwe uhoro-ini wa utuku wa umuthi wa kurugama mbere ya Ngai ritwa Ngai rirogoco undu uria njui ni ati Ngai ndari atuma andu ake macemanie hatari na gitumi giake na koguo tucemanitie muthenya wa umuthi gitumine kia Ngai uria watumbire gitumine kia Ngai uria watuthurire gitumine kia Ngai uria watwitire na gitumine kia Ngai uria utwaranaga na ithui o kinya tugakinya gwake tuhurira Mwathani witu ruhiro wega ritwa Ngai witu rirogoco riu ni ngwenda tugie na ihinda ria kuhoya nigetha tukaribishe gukoroho kwa Ngai twarike kuhoya kwenda tuingire thiini wa guthathaia Ngai wirekererie kuri Ngai witu mwire Mwathani ni kwenda tungatire ngoro yakwa utuko wa muthenya wa umuthi ni kwenda waririe meciria makwa ni kwenda Ngai witu uhothondeke ni kwenda Ngai uhariririe nigetha kiria uthugundite gwika muthenya wa umuthi ndaranirio kirathimo-ini kiu na ndaranirio wega-ini ucio wa Ngai ritwa ria Ngai witu rirogocwo nitue moko maitu na iguru mbere ya Ngai nigetha tumutie na tumukumie ni tondu wa tha ciake na unene wake Mwathani we uturaga tene na tene wi kigongona-ini giaku githeru kia matu-ini ni twagutia muno na twakwambararia na twagucokeria ngatho ni tondu wi mwega twaiga wewe mutheru wewe Ngai na twaiga gutire Ngai ungiuhana tawe ni wega ni tondu wa muthenya wa umuthi hinya-ini no hoti-ini waku muthamaki nikio tuotete kugomana Ngai kigongona-ini giki muthenya uyu mwega riu ningi tukirikireria mweri wa mbere wa mwaka wa 2026 Jehova Ngai witu amukira ugoci ritwa riaku rironeneha tondu wi Ngai ritwa riaku rirotugira we uturaga muoyo na gutire Ngai ungiuhana tawe turenda gukunyita ugeni Ngai wega waku no tugi waku Jehova cietikirie cikoro gatagati-ini gaitu nigetha Ngai wa muoyo batwamukire kuma kuri we muthenya wa umuthi ni twahingura ngoro citu twaciroria na kuri we twarekereria meciria maitu na kuri we Ngai na twahoya ni tondu ni uturaga muoyo witikire gutwariria utuku wa umuthi reke twike utuku ta uria Jehova ndungata yaku Jakubu acemanirie nawe Mwathani gukirekia guthereruka Ngai ukimugarurira ritwa na ithuo utuku wa umuthi ni tukwenda tukiuma nyumba ino Mwathani utucenjerie miturire no tugarurire maritwa ritwa-ini ria Jesu ni kuri na andu megukorwo haha Ngai witu magitwirorera magithikiriria kiugo giaku ndahoya undu umwe Ngai witikire kumaririkana witikire kumarathima aria arwaru Ngai umahonie aria mohetwo mohore aria mainamite ngoro Ngai witikire kuinamura ngoro ciao aria marabatara kiugo kia mwihoko Ngai witikire kumariria kwi maundu matatu ndahoya thiini wa nyumba ino Ngai utuku wa umuthi Jehova ndahoya gukorwo gwaku
gutwarane hamwe na ithuĩ rĩtwa-inĩ rĩa Jesũ. Nĩndahoya hinya waku Ngai wonithanio nyũmba ĩno na guoko gwaku kũrĩ kwĩ hinya gũtambũrũke igũrũ ritũ rĩtwa-inĩ rĩa Jesũ. Nĩtuoya hinya na wathani Kariũko na mĩbango yothe ya ũthamaki wa nduma wothe Ngai ũrũaga na Kesha nĩtũkwenda kũũkiria na kũũkania rĩu rĩtwa-inĩ rĩa Jesũ. Twaibũra tũrĩ arathime, twaibũra tũrĩ aririkane, twaibũra wega wa Ngai no tugi wa Ngai wĩ hamwe na ithuĩ. Rĩu ndahoya Roho Mũtheru wambie gũcera gatagatĩ-inĩ gaitũ, hinya waku na ũhoti waku Ngai ambie kũũrekereria rĩu rĩtwa-inĩ rĩa Jesũ. Harĩa mũgambo ũyũ ũrakinya reke Ngai wa Isiraeli hinya waku ũhungure no tuĩkanie handũ hau rĩu rĩtwa-inĩ rĩa Jesũ. Twahingũra mĩrango yothe yanatũra ĩmĩhinge, twaria gũtuthũkia ithima cia maĩ ũtukũ wa ũmũthĩ mĩtũrĩre-inĩ ya ngoro cia andũ aku, na nĩtwaibũra kumagia rĩu atĩ hinya wa Ngai na ũhoti wa Ngai mũnene nĩ ũgũcera gatagatĩ-inĩ gaitũ. Mwathani twahoya ũthamaki waku ũke nĩgetha Ngai witũ wĩkwo gũkũ thĩ ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ, naguo ũthamaki waku wonithanio tondũ we wĩ Ngai wa ma. Rĩtwa-inĩ rĩa Ngai Ithe, Mũriũ na Roho Mũtheru twahoya na twetĩkia ithuothe tuge ameni. Amen. Nikwenda ũgarũrũkĩre ũcio mũriganĩtie nake mwĩhaibĩ wĩre karibu thĩinĩ wa Kesha ya mũthenya wa ũmũthĩ. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Nĩnjũĩ Ngai witũ nĩ wa kwĩhokeka na nĩnjũĩ Ngai witũ nĩ agũtwĩka wega. Ũndũ ũmwe kwenda gũkwĩrĩra nĩ atĩ ũtukũ wa ũmũthĩ Ngai witũ nĩ kũrĩ na ũndũ mwega aharĩrĩirie nĩ tondũ waku. Ũndũ ũmwe kwenda gũkwĩrĩra nĩ atĩ Kesha-inĩ ya mũthenya wa ũmũthĩ Ngai nĩ ekwaria na mũtũrĩre waku. Ũndũ ũmwe kwenda gũkwĩrĩra thĩinĩ wa Kesha ya mũthenya wa ũmũthĩ atĩ Ngai nĩ egũcemania na the point of your need o gatagatĩ-inĩ ka ibatara rĩaku. Hinya wa Ngai na ũhoti wa Ngai mũnene nĩ ũkuonithanio nĩ tondũ wa ũgoci wa Ngai. Tũhũrĩre Mwathani rũĩ rwega. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Hallelujah. Nĩngwenda tũnyitanĩrie moko maitũ tukaribishe andũ arĩa othe maratwĩrorera me mĩciĩ-inĩ yao, tuwakaribishe kwa makofi mazuri kwa jina la Yesu Kristo. Kuna watu wanatutazama wakiwa upande wa Amerika, tuwakaribishe kwa makofi. Kuna watu wanatutazama wakiwa Europe, tuwakaribishe kwa makofi. Kuna watu wanatutazama wakiwa Gulf countries, tuwakaribishe kwa makofi mazuri. Kuna wengine wanatutazama wakiwa maeneo ya Asia, tuwakaribishe kwa makofi. Na bila kusahau our 47 counties from county 001 to county 047, tuwakaribishe kwa makofi. Tuwakaribishe kwa makofi mazuri in the name of Jesus. Hallelujah. Pigia Bwana makofi mazuri. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Amina. Rĩu ndĩrenda tũinjĩrio nĩ andũ aya na timu itũ ya aini ĩgĩkuĩrĩria haha nĩgetha tũinjĩre thĩinĩ wa gũthathaiya Ngai. Tũheo twĩ thĩinĩ wa TV ya Gĩkũyũ, ũguo mũtigatũrehere kĩ Nigeria. Bwana Yesu asifiwe. Ũyũ nĩ athiaga o Nigeria agatũtiga haha. Rĩu ndũgatũtware na kũu, mũtigatũtware mwena ũcio. Rĩu twambe tũingĩre Gĩkũyũ-inĩ nĩgetha tũhote gũcama na Ngai witũ nĩ mwega. Na tondũ rwĩmbo rũrũ nĩ rũĩkaine nĩ andũ othe, tũingĩrie na rwĩmbo rũu. Tiga warĩ mwena wakwa Ngai ũkĩndũĩrĩra, thũ cia ngoro yakwa nĩ cingĩahotire. Tũingĩre thĩinĩ wa ũhoro ũcio, andũ aya merekererie mbere ya Ngai witũ, twĩneane kwĩ Ngai. Ndũkareke ũmũthĩ ũhĩtũkwo nĩ kĩrathimo kĩrĩa Ngai witũ atũmĩte gĩkorwo thĩinĩ wa nyũmba ĩno. Twĩ thĩinĩ wa tabarĩra ĩrĩa tũrehagĩrwo nĩ mũndũ twendete, mũrata witũ, kĩgoco kĩrĩa kĩrehagwo nĩ Martin wa Janet. Na rĩu ũmũthĩ tũkĩre thĩinĩ wa nyũmba ĩno nĩ tondũ wa wega na ũtugi wa Ngai. Koguo na gĩtĩo kĩnene mũno rĩu we wĩrekererie kwĩ Ngai witũ, na Ngai witũ nĩ njũĩ nĩegũtwĩka wega. Rĩu na inyuĩ mũtũtware ũhoro-inĩ ũcio, reke andũ marikĩre kwa Ngai, ujiachilie kwa Mungu, wĩre Ngai ũrĩa ũkwenda na mũtũrĩre waku mũthenya wa ũmũthĩ rĩtwa-inĩ rĩa Jesũ. Tubatiwe hiyo. Praise the name of Jesus. Hallelujah. Amen.
Toro igoro ria maundu mothe tuge ati niwe Ngai. Hallelujah. You know, twagiro koina rwimbo rou tukimbi in our hearts. Ati tidero niwe ekite. Tiguo, I want us to lift up your hands in the name of Jesus. Rora maria Ngai agwikire. Rora kuria Ngai akorutite. Rora maria Ngai aroka gwikira. Tarora maria Ngai agubangire. Tarora kuria Ngai akorutite. Tarora kuria Ngai agucomorete. Mwere tidero wikira. Magegania
wekereire nigetha ngumenye ninyonete ũrĩa wĩkaga arata aiwakwa ũmahithũragĩria ithoma kũmenye nacio ciaro ciothe nacio nĩ
Misri na doto wika yota otago mede ona mede alutira Misri na doto wika yota otago mede ona mede alutira venaine wale molito mono wikayo taotago medio nami kabuli techeiro ne koma wadutira kwa wegai wikayo taotago medio ugawe wikayo taotago By the cars. I want to hold your neighbor's hand. Nataka mwanze kuambia Mungu jinsi anavyo ni mzuri. Nite majina yote mazuri. I want prayers in this house. Nataka maombi katika nyumba hii. Ambia Mungu jinsi alivyo mzuri. Tazama ile Mungu amekutendea. Look at what the Lord has done to you. Browse in the Holy Ghost. Ambia Bwana ni kweli ni umenifikisha hapa. Tunaroweka hii. Open your mouth and pray. Open your mouth and pray, my sister. Oniaka yorekete. Oniaka yorekete. Arakasata tata. Remba dose. Mara ukinetia choma ni motarelia. Mara wekete kai. Kitota wotarelia. I cannot say what you are doing. Yes, Lord. The Saint-Agia. Iramo ona rusio mera senjagia no ta senjagia atone ma senjagia no endo senjagia oh if you can tell to pray God, you cannot. If God can say, I need whatever that you have, huwezi sema kitu. I'm seeing people silent. I'm feeling as if I can cry more than how I'm crying.
mihumu ire Ngai akwete ndarakũrĩhia kuri mundu ari macini ni raici no gwarahuhĩrĩrio ona ngĩkorwo ndũkĩhota kwaria maũndũ mangĩ athameka nĩ ũgakuĩre Mwathani nĩ thengio ĩra Mwathani thengio ĩra Mwathani nĩ thengio. Close your eyes, meditate on what God has done. Suthiririo Ngai ũrĩa ekĩte, suthiririo ũrĩa Ngai ekĩte. We museo Yesu, we museo dowana nwana kendo Yesu, we museo Yesu, we museo dowana nwana kendo Yesu, we museo Yesu, we museo tovwana nwana kendo Yesu, we museo Yesu, we museo tovwana nwana kendo Yesu, we museo Ngai, we museo Yesu. Look at what he has done. We museo tovwana nwana kendo Yesu, we museo tovwana nwana kendo Yesu, we museo Yesu, we museo Yesu, we museo tovwana nwana kendo Yesu. Yes, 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 yes. We museo Yesu, we museo. We are telling God, nwana kendo Yesu, we museo Yesu, oh, we museo tovwana nwana kendo Yesu. Amen. Tushangilie mbele za Bwana kwa makofi mazuri. Shangilia mbele za Bwana vizuri. Hiyo makerere hata ikipigwa chifu ye mwenyewe no kulisaini wira. Mwathani Ngai arogocwo. Amena. Chifu mwene angihurirwo inegene riu ate ni kumushangiria no gutiga wira. Mwathani Ngai arogocwo. Ndirenda twambararie Ngai. Mwathani Ngai arogocwo na kumugiriria. Mwathani Ngai arogocwo na ninajua ya kwamba nitukuhingura anga. Mwathani Ngai arogocwo. Haleluya. Uko tayari? Uko tayari? Yes. Nigetha tuingire kigoco-ini. Mwathani Ngai arogocwo. Uko tayari? Yes. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. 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 Shangwe na pigelegele kwa Yesu. Pigelegele kwa Yesu. Pigelegele. Haya watu wapiomba tunawangota. Watu wapiomba tunawangota. Pigelegele kwa Yesu. Pigelegele. Tupige pigelegele kwa Yesu. Pigelegele. Ay. Shangilia Bwana. Wow. Ndio na ngoma ni amenya twe guku. Yes. Ni amenya twe guku. Nema. Mwathani Ngai arogocwo. Amina. Erocio ngiriu ni hindi turagoca Ngai. Turathie kugoca Ngai riu. Salimia mtu mwambie sasa tunaenda kumsifu Bwana. Tunaenda kumsifu Bwana. Haleluya. Wangapi wako tayari? Ni aigana leo meharĩirie kugoca Ngai. Kiari ugo ndirenda kuiyoke haha. Kuikuina. Karibia hapa ndio
na mwas rega kara kauke eni amen. Asante sana. Bwana asifiwe. Nimuramenya tweka meme-ini. Nimuramenya tweka meme-ini. Nimuramenya nimuroneka thĩ yothe. Kiuga amen wega. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ile kitu itafanya tutumie Kikuyu sana sana kwa sababu tuko kwa Kameme TV na Kameme TV alia matururagira memuci tabarire no ikorogo ya kigoco. Yes. Na nikio jamba cia kigoco cioka haha. Oh yes. Reke ituhurire kuina ruhiru wega. Reke ituhurire Steve Mwas pastor waje ithia kiruhiru wega. Na heno ngiukite uretwo Hesbon egukora mukiina ni sawa sawa egukora mukiina ugwe gukaingirite tondu twi live ya mitambo-ini ya Kameme TV. Geithia mundu mwire nwageithio ni mbari ya Kameme. Oya guoko guo geithia ria memucie, geithia ria memucie. Oya guoko guo geithia ria memucie, geithia ria memucie. Mwere karibuni sana, mekeo karibuni sana. Karibuni sana. Asanti. Gwenda mutastik mwas. Nigetha akimtutware hau hangi kigoco-ini. Oh yes. Hallelujah. Amen. Haya. Oya guoko gwaku guo geithia andu Kameme mere. Kameme tuko hapa. Kameme tuko hapa. Tuko hapa Blessed Nations. Tuko hapa Blessed Nations. Amen, amen. Amen. Jesu ni mwega na Jesu ni mwathani. Twambire na kuina no nigetha tugoce. Thaburi ya 45 muhari wa keri. We uri muthaka gukira arume othe. Niwe kwaria wega muno. Ngai ni akurathimaga hindi ciothe. Weho gukira mundu ucio ungi umwire we muthaka muno we. Gukira arume othe. Ngai ni akuteithitie ukahota kwaria. Macira macio ni ugutuithania. Tondu ni uwe kwaria. Uthaka waku ni ukugucereria andu aingi. Ona thamaki ni meguka kuri ori. Horera Ngai roheru wega. Andu athaka ni mukoina. Andu aria Ngai endete ni mukoina. Horera Ngai roheru wega. Igocai mwathani wa theru. Utumeteithia iriku. Rugendo rukire guthira. Twambate na mwiri wa gocai kiritu gocai mwathani wa theru. Na moimane mathiete guthira. Twambate na mwiri wa na ngoro theru. Wĩra-inĩ wa Mwathani kũrĩ na kana gĩkeno. Rĩĩtwa rĩake no rĩgocagwo. Gocai kĩritũ gocai. Gocai mwathani wa theru. Moimane na mathiĩte gũthira. Twambate na mwĩrĩ wao. Tũmbicagwo na vigeregere kwa Yesu. Gocai mwathani wa theru. Na moimane mathiĩte gũthira. Twambate na mwĩrĩ wao. Ndithanganagia tondũ mũteteri muoyo nĩaigire ũrĩa mwĩho. Kende ndagaconorithio nĩaigire ũrĩa mwĩho. Kende ndagaconorithio. Ndigakena thĩinĩ muona Jesu. Na ndaigua toro waguo na ndamenya kuna thutha. Makiwitũ nĩ wakinya. Na ndamenya kuna thutha. Makiwitũ nĩ wakinya. Ngai witũ wetereire ũthamaki waku Ngai. Ndigakena na ndĩmũgoce. Ndamenya ndĩ wa mwĩrĩ na ndamenya kuna tucai. Ndakanyona
menya kuna pesai nani dakanyona rege ndikakena teida Bwana Yesu nada igwa soro auo nada menya kuna tuda makirito wa kinya nada menya kuna tuda makirito wa kinya bishano na bigala na pes Nani dakanyona rege ndikakena teida Bwana Yesu nada igwa soro auo nada menya kuna tuda makirito wa kinya nada menya kuna tuda makirito wa ya motiva moyo alietio ione nayo muike nade matuda mamboyo maria niederira geria nade matuda mamboyo maria niederira ndikakena teida Bwana Yesu nada igwa soro auo nada menya kuna tuda makirito wa kinya nada menya kuna tuda makirito wa kinya Anima
Come on,
Urerorera Kameme TV. Ngoro yakwa nĩ gũkwambararia ĩkũgocage hingo ciothe we wanjamithirie irathimo ciaku ũgĩtũma nduĩke mũira wa ũtonga waku. Nĩ thengio nĩ marĩa ũnjĩkagĩra ona ngũhĩtĩirie no ũthiaga na mbere na kũndathima, na nĩkĩo ndoiga ngoro yakwa ĩgũtũũre thererũkĩte ĩgũcokagĩria ngatho nĩ marĩa ũnjĩkagĩra. Rũgambi rũrũ rwa ngoro yakwa rũthondeketwo rũtuĩke ũira kũrĩ andũ arĩa marakũhũrĩra. Rĩrĩa marakũhũrĩra magathikĩrĩria mawĩko marĩa Ngai agwĩkĩire. Kwĩgwatĩra Skiza Tune ngoro yakwa hihinya *811 *487# wĩgwatĩra Skiza Tune ngoro yakwa ta rũgambi thimũ-inĩ yaku ũmũthĩ ũkeni arĩa othe marakũhũrĩra thimũ *811 *487#. Ĩĩ no wende andũ arĩa makũrigicĩirie
arata hamwe na family yaku muikarage na thayo na mukenete nyitanagira nani Ngugi wa Karanja gigutereba thiini wa tabare ya kwibanga guku gwa Kameme TV urathie gucokora thimo na thimo yoti yaku tigai kwaria mbere ya ciana athuri mendaga leadership koguo angĩkorwo mũthuri waku ndoi ikara ũguo mũrĩ akĩgu oro muthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 4 cia ũtukũ nginyagia thaa 6 wona thĩna kĩũra rũga kumutwarira ihu akumuhe chocolate o mundu ena rũthiomi rwake na mundu amenye mutumia wake akenaga ri tiga guthaka na mundu mwari ndugu nake angĩkorwo ni urenda kurugamia muciĩ waku tukurehagira ageni mwaki magutara. It's all about communication. Kwiyaria kwiiturura ukahutha ngoro yaku nawe ugatigwo ukibanga maundu maya no igubangwo ambiriria hario ri na kiria ri nakio good we wibange. In an age of fleeting headlines, depth matters. PeopleDaily.digital carries forward a legacy of genuine journalism. We bring in not just the news, but the context, the analysis, and the stories that shape our nation, for reporting that digs deeper and informs better. Apostle Teresia Jenga na kanitha wa Synagogue of Hope Kasarani mena gikono magikutira crusade nene haria Githurai 45 roundabout ni tariki 29 January ginyagia tariki 1 mweri wa kere mwaka uyu kigosho gigitongorio ni Martin wa Janet and the band Ainita Joyce Irogo na age aige naguo muthenya wa kiumia nitukarogia ibada ya gikoyo kuma thaa 5 nginya thaa 8 kuma thaa 9 tukorwo live Kameme TV roundabout ni ya Githurai 45 ukinyitwo geni orege ni Apostle Teresia Jenga nitucemanie na ukena twarafa nitwirute kumatha kirathimo kia Ngai na wega wake niamu kurathimwo ni mundu urumbuagia aria matari hinya ucio Jehova ni ari muhaturaga hindi ya mathina twirute kumatha irathimo cia Ngai kwigwatira skiza tune kurathimwo hihinya *811 *227 hash mutugo wa tharikira cia kanitha uhanite tofatine gwitikirika ndama-ini cia uteti wa 2027 ngari iria irokie na nguni ni cia borithi ino ni domestic terrorism naguo muthako wa njorota no cokaga ukaigirirwo metha-ini ni ateti tear gas iyo irarekereirio kuma kanitha thiini. Where can we get access to tear gas? Is it sold in a supermarket or in Gikomba? Nitukwenda kumenya thigani ici turona na AK47 iri cia kiumite ku no kiuria kia no urabanga tharikira ici gitigiaga na nja acio ni thu cia President Ruto. This is a government attack well known to Kipchumba Murkomen. Tutakufanyia hatua ya kisheria kama wewe utaleta vita kwa kanisa. How can Murkomen investigate himself? Ni atia kurathie gugakorwo ati tharikira ici hanikaga oro kirima-ini tu bara no tigacagua rahurwo bara ino yerekeirio rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ maũndũ macio mathondeketwo tunyaririke kana tunyarirwo tukaga handu tukagĩa na mũgambo ũmwe muthenya wa kiumia turagarũrania mahiga mothe tugietha nja ya ciũria ici thĩinĩ wa riboti ya mwanya ya no ũrainainia kĩrĩma nĩ gũkũ gwa Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ. kiroto giaku mwaka uyu ni kugia na buroti no gecurania ni ha ungiona mugunda mwega utari na ngucanio haha ni handu hega ni hathaka na process ito ni so simple no hote gwakira family yaku mucii muthaka handu mariukiragio ni nyoni na makona ta riũa rĩarire ni undu wao.
nĩ tũcemanie mũthenya wa kiumia ciehanda thaa 2 cia hwaĩ-inĩ tũgĩkũrehera deal njega na ya mwanya mwena wa Keno, kaunti ya Murang'a. Twakinya motaro ma real estate tuthie na mbere gutarwo ni andu marutaga wira wa miako o muthenya amu aria mohĩgĩire ni makuhonokagĩria mbeca, mitangĩko ona mathaa. Na tondu ni twatuire itua guthakaria muciĩ hamwe, no tugathoma njĩra itiganĩte cia kũcanjamũra. Macio na mangĩ maingĩ nĩ gũkũ Kameme TV, mũthegi wa rũrĩrĩ. No ririkane, ĩno ti tabarĩra ta iria ingĩ, nĩ rũgendo rwa gũthoma, kũhĩga na gũkinyanĩria kĩroto gĩaku, na o ta mũtugo o mũndũ nĩ mũrore. Ukagoro,
mwĩhoko wakwa ũkangoro, nĩwe mwĩhoko wakwa ũkangoro yakwa, ũkaũrathime. Nĩwe nĩwe hinya wakwa ũkangoro, we nĩwe hinya wakwa ũkangoro yakwa, ũkaũrathime. Ndio ndaitarĩ nawe ũkangoro, ndio ndaitarĩ nawe ũkangoro yakwa, ũkaũrathime. Mwĩhoko wakwa ũkangoro, nĩwe mwĩhoko wakwa ũkangoro, nĩwe mwĩhoko wakwa ũkangoro yakwa, ũkaũrathime. Haleluya, haleluya, haleluya. Tupigie Bwana Yesu makofi mazuri, makofi mazuri. Oh yes. Kigoco nĩ kĩracoka rĩngĩ tondũ nĩ mũramenya twĩ mĩtambo-inĩ ya Kameme TV. Yes. Na rĩu no nginya tũtware na program ũrĩa hana. No wega nĩ atĩ tondũ mathaa-inĩ maya gũkorwo gũkĩiguo kiugo kũrĩa gwa Kameme. Oh yes. Tũrĩa tũtige nĩ twatwarithania na mathaa macio wega na ũrĩa mahinda makoragwo magĩthiĩ wega. Githĩ tiguo ĩ? Rekei tũhũrĩre Ngai witũ rũhĩ wega tondũ nĩ amũkĩra rũgoco rwa andũ ake. Asante, asante, asante. Nĩ tondũ ndakũrenga mũndũ ũgwĩtwo Hesbon. Ndagĩka ĩyo ĩngĩ nĩwe ũratũhingũrĩra na kĩgoco. Tũke tũthiĩte ũguo kwĩ mũndũ ũgwĩtwo Steve oke atirihĩte. Rĩu mũtigĩrĩre gũkũ nĩ twamomora maũndũ mothe. Kabisa. Tondũ nĩ mũĩ ũrĩa kĩgoco gĩkaga. Githĩ tiguo ĩ? Yes. Rĩu tũkwamba gũikara thĩ kwa ndagĩka ĩmwe na Ngai wa muone ekũmũrathima na nĩ ekũmwĩka maũndũ mega. Ngwenda gwĩta chairman wa kanitha ũyũ etagwo Mr. Philip nĩgetha oke atũnyite ũgeni na nyite arĩa mekũrĩa mũciĩ ũgeni thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ kĩa Blessed Nations na Ngai wa muone ekũmũrathima na tondũ ithuĩ twĩ muoyo na nĩ tũkire kesha. Rekei tũhũrĩre chairman rũhĩ wega. Ningeomba unisaidie na mic ingine. Karibu sana chairman, karibisha watu hapa. Thank you so much MC Mofia. Mwathani Agoco njitagwo Philip Mwangi ũtogwo mwero na Jesu nĩ mwathani thĩinĩ wa ngoro yakwa na nĩ ngwenda kuoya mweko ũyũ handũ-inĩ ha our bishop Reverend Ben kũmũnyita ũgeni thĩinĩ wa kesha no yo ũtukũ wa ũmũthĩ nĩ tondũ nĩ tũretĩkia Ngai nĩ agũtwĩka maũndũ mega tũrĩ nyũmba-inĩ ya Ngai ũtukũ wa ũmũthĩ. Nĩ kesha mbere gũkorwo tũrĩ Kameme Live TV na nĩkĩo arĩa maratũrora kũrĩa mũciĩ nĩ twamũnyita ũgeni ona maratũrora tũkũrĩ mũrĩ kũrĩa diaspora nenda-inĩ kũrĩa nenda-inĩ arĩa mekũrĩa US, UK, Canada, Europe, Middle East na Gulf Nations ciothe na Saudi, Qatar, Dubai. Ngai witũ aromwĩka wega na aramũrathime na mũigue mũrĩ mũciĩ thĩinĩ wa kanitha ũyũ na mahinda ma Ngai atũhete gũkorwo tũkĩmũgoca na tũkĩmatha ũtukũ wa ũmũthĩ. Ningĩ nĩ ngwenda kũmũcokeria ngatho nĩ tondũ wa arĩa makoretwo makĩrũgama na ithuĩ tũkĩbanga mĩbango ĩno ya kesha, arĩa merutĩire na indo cianyu, mũgatũhe mbeca cianyu, mũgatũhoera, mũgatũhe mataro. Ngai witũ aromwĩka wega na tondũ tio kesha ya mũico nĩyo ya mbere twĩ Kameme Live TV nĩ twetĩkia nĩ mũgũthiĩ na mbere na kũrũgama na ithuĩ nginya kesha rĩngĩ tũkorwo tũgĩka thĩinĩ wa tũnyitanĩire na timu ya Kameme TV. Ningĩ nĩ ngwenda gũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gĩkundi kĩa Revival Ministers nĩ ũndũ ũrĩa mwana arũgama na bishop witũ. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Thiĩ na mbere kũnyitĩrĩra bishop witũ tondũ nĩ tũĩ mwendete na ithuĩ no tũmwendete. Ningĩ nĩ ngwenda kũmũririkania atĩ harĩa thutha nĩ ũndũ wa convenience nĩ harĩ na washrooms irĩ ho. Harĩ na ladies washrooms na ningĩ ona harĩ na gents ũngĩbatara na ibataro rĩothe harĩa thutha ũngĩthiĩ mwena wa left nĩ ũgũtuĩka wa gũteithĩka. Na ũngĩgĩa kĩũria o gĩothe kũrĩ na ushers twĩ nao gũkũ no morie kĩũria na magũtuĩka gũtongoria na gũteithĩrĩria kĩũria kĩrĩa gĩothe gĩkorwo wĩ nakĩo. Ningĩ nĩ ngwenda kũmwĩra ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, rĩrĩa rĩothe twanaingĩra nyũmba ĩno tũtiumaga ũtheri. Mĩtũrĩre itũ rĩa twaingĩra mũrango ũrĩa tũtiumaga tũkire tũkĩingĩra. Ũguo na ndĩretĩkia ũtukũ wa ũmũthĩ thĩinĩ wa kesha ĩno Ngai nĩ akũmwĩka wega, Ngai nĩ akũgarũra mĩtũrĩre yanyu na ũrĩa mũingĩrire tiguo mũkũinũka. Ũguo ndĩmũmĩrĩrie na ningĩ still ona rĩrĩa wacera mwena ũyũ na gũtarĩ kesha ũkaga tũkanyitanĩra hamwe nawe nĩ tondũ nĩ tũretĩkia Ngai nĩ agũthiĩ na mbere na gũtwĩka wega na kũmwĩka wega ona inyuĩ nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra na ithuĩ. Ndikwenda kuongerera maũndũ maingĩ ũkĩranĩria na hau no njuge atĩ mũrĩ anyite ũgeni mũno thĩinĩ wa nyũmba ĩno ya Ngai
on behalf of Reverend Ben na utongoria wothe wa kanitha na members othe a kanitha ona branches cito ciothe ni munyitete ogeni Ngai murathime na mwike wega tugithii na mbere matha Ngai na kumuhoya utuko wa umuthi Ngai mwike wega. Asante sana chairman, mwathani arokurathima ni undu wa gutunyita ogeni onawe uigwe wi haria hagireire tondu uyu ni utuko wa magegania muno na ni utuko wa kuigwa ria mwathani arenda gwika na ithui. Twi haha Blessed Nations Assembly kanitha uria utongoragio ni Bishop kana Reverend Ben akoretwo kuria Karatina kwa ihinda inene. Ngai aramuhe giikaro kingi guku Nairobi, kwina andu mekunjoragia mitambo-ini kai arathamire Karatina ndathamite guku Nairobi tondu Ngai ni amuhire giikaro kingi guku Nairobi. Na twi haha mwena wa OJ, wakinya haria OJ barabara kau gaikurukite o hau kurigane kirabu kia OJ uikurukaga nako kindu mita 300 kana 400 ithiite muno ni 400 ugakora kanitha munene haha wandikitwo Blessed Nations Assembly na guku nikuo Bishop Ben kana Reverend Ben akoretwo agitungata niwe mutongoria wa makanitha macio mothe ndiragweta na tondu Ngai ni amwikite wega akamwambararia akamuhe giikaro kiega na kiaria guku Nairobi rekei tuhurire Ngai wa Reverend Ben ruhiru wega kiria gitumite athondeke kesha ya umuthi tondu ni akoretwo agithie kuria mitambo-ini ya kameme no aroiga atiriri kai kigoco kiu kaitangirehe kigoco kiu nyumba-ini ya Ngai kabathi ngaramere ya guthie na ndehe kigoco kiu guku mutigukira ni arutite wira wa Ngai wega ugai Ngai aromurathima muno kesha no tutinahota gwitana na njira nene tondu turetanire ona ihinda inini muno ona no kumaka tukumaka tuona uria mwirikitie gwikinyia wihurire karuhi gaku wega. Asante sana, thank you handu ha gute mahinda maingi ndungata cia Ngai iria ciguku ni njui no tukumutambura na njira yagireire na ni thengio ni undu wa gukorwo mukinyite. Reverend Mugendi haria hena gatikangi haria uguo no ugukena haha uguo tondu wahitire Friday ukiuga kesho yo no gathie na nima ni twakuona hurira Reverend Mugendi ruhiru wega. Asante sana, ndungata cia Ngai ciothe ni ciguku na tukumatambura na njira iria yagireire ona ithuĩ no tuguthii na tukimenyanaga no kwa ihinda riri ingenda tuigue kiugo kia Ngai kugerera ndungata ya Ngai. Ni mukwenda kuigua Ngai mutie mundu ni ahuthagirwo ni Ngai mutie Ngai ni amurathimaga. Oya guoko gwaku iguru uguo uga Jehova aria nanie uga wega Jehova aria nanie kugerera ndungata yaku thiini wa ritwa ria Jesu, ameni. Ngwenda kurehe Mrs. Levered kana Mrs. Bishop nigetha andehere ndungata ya Ngai haha atunengere mugate wa muoyo na ni tugukena. Rekei tuhurire Mrs. Bishop kana Mrs. Levered ruhiru wega agiuka guturehera ndungata ya Ngai yuke itwaririe kiugo kia muoyo. Karibu sana mami. Amen. Mwathani agocwo kanitha. Ngai ni mwega na hindi ciothe. Amen. Ndigihoya turugame nigetha tuhote kurehe ndungata ya Ngai kigongona-ini nigetha hote gutuhe kiugo kia hwaini wa umuthi. Amen. Garurukira uria urigainie nawe umwire ni weregeire kuri Ngai. Amen. Unatarajia kutoka kwa Bwana. Amen. Ndrenda riu nataka haleluya gwenda tuthie. Poleni sana tuguthiorwo wega ni nderwo ni mundu wa Ngai aranjira rimwe ni twendaga tugabanga maundu wega. Mundu wothe wi thutha urona giti mbere yaku abai muke mbere nigetha mundu wa kamera akahota kuoya wega githomo giki tuke tuihurite wega laini yothe ihure laini kaihura na tuhike na ihenya tondu ni ihinda ria kiugo kia Ngai. Tuke mbere wega niguo ndirauga tutigire ni twebanga wega ndugatige laini ona imwe. Mundu wa Ngai usiache laini hata moja, wacha watu wote wajipange, andu othe mebange mbere. Hezbon
nguciria cio mere turaiga raini ici cia mbere ciothe ciuke cihurite nigetha mundu wa kamera ahote kuoya nyamu ciake wega ateguthinika. Reverend Paul mwihikahikei tondu ni ihinda ria kiugo na kiti waku mwihikahikei, karibuni sana. Ndiramuona twibanga Ngai wega na ihenya muno na ihenya piu nginya mwena uyu ucio uke wihurite atungatiri othe moke maihurite kuu uguo andu othe moke mebangite wega piu nigetha mundu wa Ngai ndagathinike akioya. Karibu sana Miriam wa Muthungu, mwathani ala okurathima. Kigoco no kiraneneha pale nyuma, tusonge mbele kidogo na tuharakishe kidogo. Tuharakishe kidogo o gwibanga tu kaundu kega nigetha Ngai atuteithie. Asanti. One oguo ucio niguo ndu uria mwega no ndu wa bata nigetha mundu wa kamera agatiga guthinika. Ni turamenya kanitha ni nene na ni nene fiu no wega mundu ndagathinike ona hanini. Asanti. Amen. Mwathani agocwo. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Reke tuhurire Jesu ruhi. Reke tuhurire Jesu ruhi rwega. No tweke wega. Hallelujah. Ngai amurathime na mweke wega. Hamaritwa njĩtagwo Agatha Iregi, ngahonoka na ngenda Jesu. Amen. Riu ndirenda tuhote kurehe ndungata ya Ngai kigongona-ini nigetha tuhote kuigua kiugo kia muthenya wa umuthi. Amen. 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 Ndirenda ndauga imwe mukauga Jesu. Amen. Nguga imwe nginya mugwanja. Hallelujah. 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 Amen. Imwe, igere, ithatu, inya, ithano, ithathatu, mugwanja. Hallelujah. Karibu sana mtumishi wa Mungu. Amen. Amen. Tumpe Bwana makofi mazuri. Tunekere Jesu ruhi rwega. Tuhe Mwathani ruhi rwega. Ritwa-inĩ rĩa Jesu, oya guoko gwaku na igũrũ. Oya guoko gwaku tu na igũrũ guo. Ndenda twĩre Mwathani, tondũ we Mwathani warĩ kuo no gũtũũra tene na tene. Usichoke, inua mkono juu. Uroturo gosamo weware kuo ivyore kuo ogutura tene na tene alifa omega kambereria na mwisho dusechagia ogutura tene na tene uroturo gosamo weware kuo ivyore kuo ogutura tene na tene alifa omega kambereria na mwisho wendo sechakia ogutura tene na tene Ngai wendo sechakia iromothe ona rucio imera necenjagia nowe otacenjagia andũ nĩ macenjagia nowe otacenjagia nĩwe warĩ kuo gũtũũra tene na tene ihiga rĩa tene njata ya kĩroko mũrita wa Daudi na rwaro rwa ihiga wĩ mũthingu ndũrĩ no ndũngĩcukĩrwo ciĩranĩro ciaku nĩna mbina Ngai we ũcenjagia ũmũthĩ ona rũciũ imera nĩicenjagia nawe
macenjagia andũ nĩ macenjagia nowe ũtacenjagia nĩwe warĩ kuo na gũtũũra tene na tene maithe maitũ ma tene makwĩhokire na magĩgũkaĩra ũkĩmahatũra Ngai na niendana kwĩhoka ngagũcothĩrĩria nina ndũrĩ wanjonora Ngai na mandũcenjagia maithe maitũ ma tene makwĩhokire nina magĩgũkaĩra ũkĩmahatũra na niendana kwĩhoka ngagũcothĩrĩria na ndũrĩ wanjondora na mandũcenjagia na niendana kwĩhoka ngagũcothĩrĩria na ndũrĩ wanjondora na mandũcenjagia na niendana kwĩhoka ngagũcothĩrĩria na ndũrĩ wanjondora na mandũcenjagia Ngai we ndũcenjagia irothio na rũciũ ini imera nĩ icenjagia nowe ũtacenjagia andũ a thĩ andũ nĩ macenjagia nowe ũtacenjagia niwe warĩ kuo gũtũũra tene na tene we utacenjagia Ngai nĩ twathengerera mbere-inĩ ya ũthiũ waku maithe maitũ ma tene nĩwe mehokire na magĩgũcũthĩrĩria ndũigana kũmatiga na ndũigana kũmatirika warũgamire wĩ rwaro rwao rwa ihiga ihiga rĩrĩa rĩatuĩkire mũthingi wao ihiga rĩrĩa rĩatuĩkire wĩhitho wao ihiga rĩrĩa rĩatuĩkire iteng'erero rĩao na ihiga rĩrĩa rĩamondeire maĩ ona ithuĩ nĩ twakwĩhoka ũtukũ wa ũmũthĩ twagũcũthĩrĩria ndũgatũtige ũguo Ngai ũka nĩgetha ũtwarĩrie twagũcũthĩrĩria Ngai ndũgatũtiganĩrie nĩwe mwĩhoko witũ na kĩĩrĩgĩrĩro ndũgakire mwathi witũ tũkĩte kũgomana nawe twĩtĩkĩrie tũkuone Musa nĩendaga gũkuona Ngai ũkĩmwĩra no ũmũhithire ehithe ihiga-inĩ wĩtũkĩre ho Ngai Jehova twĩtĩkĩrie tũkuone twĩtĩkĩrie tũkũigua mũthenya wa ũmũthĩ maroho maitũ makũigue meciria maitũ magũtaũkwo Ngai na ũrĩa we ũngĩenda wĩke gatagatĩ-inĩ gaitũ mwathani andũ aya nĩ aku arĩa othe maratwĩrorera Ngai nĩ ũtũmĩte moke mũcemanio-inĩ wa ũmũthĩ wĩna mũbango mwega igũrũ rĩao niĩ tu nĩo kĩndũ gĩaku kĩa wĩra wamũrĩte nĩ ũndũ wa ihinda rĩrĩ kĩũmbe neneana tu harĩ we hũthĩra ũgocwo nĩ ũndũ wakwa narĩo rĩtwa rĩaku rĩkumio na rĩambarario o rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo wahoya na twĩtĩkia ithuothe tuge ameni oya guoko gwaku igũrũ ũguo ũgarũrũkĩra ũcio mũriganĩtie nake mwĩ high five mwĩre wĩ wa kĩrathimo mwĩre guoko rita rĩngĩ mwĩre Ngai ena mũbango mwega na mũtũrĩre waku rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo hũrĩra mwathani rũĩ rwega amen no nyende na gĩtĩo kĩnene tũtĩe maguta ma Ngai marĩa me thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ let us appreciate the men and the women of God rĩtwa-inĩ rĩa Jesu tũmahũrĩre rũĩ rwega nĩ kwenda to appreciate aini arĩa me gatagatĩ-inĩ gaitũ na rũĩ rwega rĩtwa-inĩ rĩa Jesu rĩu nĩ kwenda nawe we appreciate na rũĩ rwega mwathani arogocwo hallelujah rĩu tainama tu warĩrie kĩndũ ũterĩga kwarĩria ũinamĩte ũguo ĩra kũgũrũ gwaku kwĩre kũgũrũ gwakwa thank you
nikundehe guku mwathani arogocwo kwi maguru mandu mamatwarire handu hangi utuku wa muthi niguo mamatwarire mageke uru kuri maguru mandu mamanyitire mamatwara o waganu-ini niguo nowe maguru maku Ngai ni atikirire kiugo giake kihike akurehe nja-ini ciake oh yes hurira mwathani ruhi rwega amen amen ni kwenda tuikare thi nigetha tuigue kiugo kia Ngai ritwa-ini ria Jesu amen ndikwenda gukuiga haha muno no ni kwenda gukunyita ugeni na gitio kinene muno aria mokite ni tondu wa kumenyera mitambo-ini ya Kameme TV ati twi haha Ngai witu amurathime aria mokite ni tondu wa invitation ya members a kanitha uyu Ngai witu amurathime na aria mokite ni tondu hi wa invitation o njira yothe Ngai ahuthirite ugakinya haha mwathani witu arokurathima muno na gwike maundu mega kigogona giki kiri na ukuru wa mieri 5 hurira mwathani ruhi rwega na tutiokire haha tondu ni twari na mushirika twokire tondu ni twari na Ngai mugi mathaine wa roho ni mungiahurira mwathani ruhi wega tutiokire haha ndungata cia Ngai tondu ni twari na mushirika no ni twokire tondu ni twari na Ngai ritwa ria Ngai rirogocwo tutikarite tondu twina hinya wa mbeca no ni tuikarite mieri 5 ni tondu kwina guoko kwa Ngai gukoretwo gitunyitirira ritwa ria Ngai rirogocwo riria ndirahoyaga mwathani kumuria baba tondu ni wekira murigo wa kiugo giaku thiini wakwa na watindika muno ndetwa ino tumirehe mitambo-ini ukwenda njire andu aku atia mwathani araria nanie tondu ndahithaga ndundu ritwa ria Ngai rirogocwo ranjira thiumerire hinya uria wonekanaga utugi-ini wa guoko gwakwa mwathani arogocwo guoko kwa Ngai kwi maundu maingi muno mahithitwo thiini wakuo mandiko moigaga akubaturaga guoko gwake kindu giothe ki muoyo gikahuna ritwa ria Ngai rirogocwo ahitha uthio wake indo ciothe igacanjama uhoti-ini wa guoko gwake niho hoimire hinya uria warire muthingi na gitina gia thi tondu guoko gwake ni kuri uhoti no ni kuri muthenya umwe Ngai aguuririe ndungata yake yetagwo Ezra utugi wa guoko gwake ritwa ria Ngai rirogocwo na Ngai akiaria uhoro wa utugi wa guoko gwake akiuga utugi wa guoko gwake ni wonithanagio kuri andu aria othe mamwihokaga ritwa ria Ngai rirogocwo koguo utugi wa Ngai ni limited ti mundu wothe wamukagira no uria urugamaga akehoka Ngai mundu ucio ni atikagirio acame utugi uria umaga guoko-ini kwa Ngai na nikio muthenya wa utuku wa umuthi ni tukite nigetha twire Ngai tuhotithie gukwihoka nigetha utugi uria uhithite guoko-ini gwaku Ngai witikirie urutithanie wira na ithui tondu Ngai wi wa kwihokeka oya guoko na iguru ira mwathani utugi wa guoko gwaku uronginyirira hurira mwathani ruhi rwega gwenda guthoma kiugo kia Ngai thiini wa ibuku ria Ezra na guthoma chapter 2-3 cia ibuku ria Ezra gatagati-ini ka mandiko maria nyenda muno ni nyendete mandiko ma thaburi na maita maingi no njigue ngihunjia uhoro wayo ni nyendete kuguuririo tondu ni kuheaga mwihoko na kirigiriro gia ati twarikie kuma thi ino kwina itura rieru na thi njeru na ni haririirio ni Ngai ni tondu wa andu ake ni nyendete kuguuririo na riu ningi ni nyendete ibuku ria Ezra tondu ibuku ria Ezra ricokaniriirie anabii othe aria matwaranite na Isiraeli hindi iria mari bururi wa Babyloni miaka 70 manyititwo migwate magatuo ngombo
hinya wa Ngai no acokire ukimakora ringi thutha wa kwenyiheria Ngai na guthaitha Ngai. Ngai akimaririkana agitua matua ma kumaruta ukombo-ini tondu kwahoyo Ngai ni athikagiriria na gwetanwo Ngai ni atikaga wakayo Ngai ni arahukaga agathikiriria mukayo wa andu ake. Makiarahuka muthenya umwe makiririkana ni kwari kiraniro kieranirwo ni Jeremia thutha wa andu aya gutirikana kurega Ngai, makirwo ni mugathie ukombo-ini na ni mugatahwo ni muthamaki wa Babyloni mutuike ngombo bururi ucio miaka 70. no yathira ni ikamuruta kuo ndimutware bururi wanyu kiumbe. Ritwa Ngai rogocwo. Riu ni kuri andu mamenyire mahinda mao ma kuma ukombo-ini ni mathiru. Gutire mundu umaga ukombo-ini angikorwo we mwene ndarataukwo, na nigetha utaukwo we ukombo-ini na no kinya ume thiini waguo ni kuri kiugo kia Ngai kiugaga ni ukamenya ma nayo meyo niwe kahuthika gukutwarira gacira-ini ga gukuruta ukombo-ini. Uguo andu aya ni mamamenyire ni tutarite mahinda na tugatara miaka tugatara ciumia na mieri ikahinga miaka 70. tutire na kihoto ringi ya guikara twi ngombo guku ni twambie iguthaitha Ngai. Ritwa Ngai rogocwo. Riria mambirie guthaitha Ngai, Ngai akiarahuka agikora muthamaki wetagwo Kurusu thiini wa Ezra 1 na akora muthamaki ucio wetagwo Kurusu na niwe twitaga Cyrus akirugama akiuga atiriri ni ndaiguithio ni Ngai wa Isiraeli. Hallelujah. Ngai wa andu aya metagwo Ahibirania ri ni ajaririe na akahe murigo wa guthie gwaka nyumba ringi ya Ngai uyu wa Isiraeli. No okwarahuka ndimwihokere utonga uyu, no okwarahuka ndimwihokere thahabu, no okwarahuka ndimwihokere fedha, na nindihariirie ndi Kurusu kuingira huri kuthito iria ciahithirwo mithithu ya indo iria ciatahitwo nyumba-ini ya Ngai ni Nebukadneza. No wihariirie nigetha ndimunengere utonga uyu wothe nyumba ya Ngai wa Isiraeli yakwa ringi na indo ici icokio kuria ciaikaraga tene. Hindi iyo nirio Ezra arahukire akira mundu gwitwo Kurusu, ndi haha na nindiraigua wega muno ati ni ndina uhoti wa guthie gwaka nyumba iyo. Nduka kwaria na mundu muthenya wa muthi kwaririe ritwa-ini ria Jesu kwire atiriri God is looking for a man. Na Ngai ni ararora mundu aroria no okwarahuka ndimwihokere muthithu uyu, no okwarahuka ndimwihokere iteithia riri, no okwarahuka ndimwihokere uhoti uyu, no okwarahuka tondu meciria makwa ni makurugamia nyumba ino ringi. No okwarahuka. Ezra akiarahuka. Riu ni ngwenda uthikiririe ni ndeto ndirakuhe ngicoka guthomera maandiko. Ezra ni arahuka no kana ndundu ya thĩnjĩri Ngai agira nabii aria angi agira Hosea agira mundu gwitwo akina Zerubabeli agira Nehemia amagira othe amera mumenye inyue ni inyue anabii ihinda riri ni tukorei mundu uyu tumwira twi capable ya guthie gwaka ringi ruthingo rwa Jerusalemu, twi capable ya guthie kururugamia ringi, ni atwetekerie tuthie nigetha tuthie tugiake magikara thi nigetha mabange uria guguthie gwakwo. Ndirathi nguhunjiirie nigetha ninge haria ndirenda macemania mubia. Riu muthamaki akirugama hau akiuria mundu gwitwo Ezra niki na kiu kwenda Ezra na nigukunengera. Ezra ni ukubatara thahabu, akiuga nengera. Ni ukubatara fedha, nengera. Ni ukubatara ndimuhe rutha twandikire nginya marua ati niwe watwitekeria tuthie tugake tutikanage mundu karugama aturie kiuria turakana undu wa rutha rwao. Ndoka kwaria utuku wa muthi ati tukiuma kesha no kwe maundu kigongona kia matu-ini kirahitukia ni tondu wa muturire waku ni kuri na authority na ni kuri na decree irarekererio kuma iguru. Urira mwathani ruhero hega. Riu Ezra
nioka aikara na muthamaki. Muthamaki amwira ngukunekira giothe ukwenda. Ungiigua ni ukwenda thahabu unjire. Makirikanira marikanira manengerwo. Riu haha niho Ezra aratariria. Ndenda tuingire thiini wa Ezra 7. Maandiko makoiga Ezra 7 muhari wa 8 na kungigia na mundu ugwitwo mumbe anginengerwo. Haya, Ezra riu ni akura na ni arenda kumagara nigetha agithie tuthomere 7 muhari wa 8. Ni anengerirwo maiki nditengerio maiki yo mundu wa Ngai. Ini Ezra 7 muhari wa 8. Ekuga atiriri nakuo gugikiambata andu amwe a ciana cia Isiraeli ona thĩnjĩri Ngai ona Alawi ona andu aria mainaga nyĩmbo ona aria maikaragia mirango ona anethini. Wathoma muhari uriku? Ndathoma Ezra wambĩrĩria 7. Thiĩ na mbere. Wambĩrĩria 7. Ona aria maikaragia mirango ona anethini magithie Jerusalemu mwaka wa 7 iria Aritashashita muthamaki akorirwo athamakite. Nake Ezra agigikinya Jerusalemu mweri wa 5 wa mwaka wa 7 iria muthamaki akorirwo athamakite. Nigukorwo muthenya wa mbere wa mweri wa mbere niguo ambĩrĩirie kwambata oimĩte Babuloni. Naguo muthenya wa mbere wa mweri wa 5 niguo akinyire Jerusalemu nĩ ũndũ wa ũrĩa Ngai wake arĩ hamwe nake amuteithie. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Tũhũrĩre Mwathani rũĩ rwega. Atĩ muthenya wa mbere wa mweri wa mbere ĩndĩ ĩyo nĩ date kĩ? Muthenya wa mbere wa mweri wa mbere nĩ kĩ? Ni Januari 1. Rĩĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Januari 1 mweri uyu mwaka uyu wa 2025. Januari 1 mwaka wa 2026. Gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũtarũgamire mbere ya Ngai akĩra Ngai nĩ ndaingĩra kwambĩrĩria mwaka ũyũ na nĩ ngwenda gũgakinya thĩinĩ wa mũthia wa mwaka na mweri 1 wa 1 mũndũ wothe akĩrũgama mbere ya Ngai akĩra Ngai no nyende mwaka ũyũ biacara yakwa mĩririkane. Akĩra Ngai no nyende mwaka ũyũ famĩlĩ yakwa mĩririkane. Akĩra Ngai no nyende mwaka ũyũ Jehova twarane na niĩ. Ũguo nĩguo Ezra ekire mweri wa mbere mweri 1 na nĩ ngũtĩa Ngai wa matu-inĩ tondũ maandĩko maroiga atĩrĩrĩ mũthenya ũrĩa abangĩte gũkinya mweri wa mbere mweri 1 mweri wa 5 tondũ wa gũteithio nĩ Ngai ndĩratangatha ngoiga atĩrĩrĩ mũndũ wa Ngai amba ũtigana na maĩ macio ikara harĩa. Bwana asifiwe sana. Tondũ wa gũteithio nĩ Ngai rĩĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Geithio guo rĩera-inĩ rĩĩtwa-inĩ rĩa Jesũ atĩ nĩ tondũ wa gũteithio nĩ Ngai rĩĩtwa rĩa Ngai rĩroneneha. Ti tondũ wa hinya wake nĩ tondũ wa gũteithio nĩ Ngai. Ti tondũ wa ita rĩake gũkorwo rĩrĩ inene nĩ tondũ wa gũteithio nĩ Ngai. Ti tondũ arĩ na mbeca kana tondũ wa ũndũ ũngĩ wothe no maandĩko ma Ngai makoiga ahotire gũkinya nĩ tondũ wa gũteithio nĩ Ngai. Tũkĩte mweri ũtanathira tũgĩthiĩ kũingĩra February twĩre Ngai wa Ezra, we Ngai wa Ezra, we Ngai wa Ezra, we Ngai wa Ezra, we nĩwe twĩhoka na nĩwe twĩrĩgĩrĩra. Ũguo wamũteithirie rĩ ndeithĩria famĩlĩ yakwa. Oya guoko igũrũ. Ũguo Ngai ateithirie Ezra arona ũrĩa arogũteithia. Ũguo guoko kwa Jehova gwateithĩrĩirie Ezra nakuo guoko kwa Ngai kũrorũgama igũrũ rĩaku gũtũme wone wega na gũtũme wone ũhotani. Rĩĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Ũrĩre Mwathani rũhĩ. Makiumagara magĩgĩkinya nĩgetha mambie wĩra ũrĩa marutaga. Gũkĩgĩa na mũndũ warĩ gavana wa bũrũri ũcio mahakanĩte na Jerusalem
wetagwo Tatenai. Tatenai akiarahuka akiuria no aheire andu a rutha rwa guka gwaka kundu guku. No ametekeririe na no nginya tumakirie. No ametekeririe na no nginya tumakanie. No ametekeririe rutha rorore roimete ko andu aya kina Ezra makirugama mbere ya Ngai makimwira Ngai witũ tũteithie nĩ tũgũcoka harĩa twarutĩte rũtha, nĩ tũgũcoka harĩa matua maitũ mahĩtũkĩirio, nĩ tũgũcoka harĩa ndeto ĩno yacirĩirwo ya gwaka kwa rũthingo rũrũ na kũrũgamia kwa nyũmba ĩno, hau nĩho tũgũcoka. Makĩrana nĩ tũcokei harĩa ndeto ĩno yahĩtũkĩirio. Magicoka harĩa ndeto yahĩtũkĩirio magĩkora mũthamaki makimwira kwina mundu ungi warahukite ararigwo ni atia tureka wira uria araruta no kuga ni tukite na tukehe wira na tikuheo twaheirwo ni muthamaki. Muthamaki akiandika marua mangi, akiandika kopi ingi, akimenengera na akiuga we Tatenai hamwe na mbuto yaku andu aya ni nie ndametekeririe mathie magake ni tuoka turugame mbere ya Ngai tumwire Jehova we niwe watwetekeririe twambĩrĩrie biacara no ni kwarahũkĩte andu akugeria gutukiria. We Ngai niwe watwetire tukiambia kĩhiko gĩkĩ no ni kwarahũkĩte andu akwambĩrĩria gutukiria. We Ngai niwe watwetire na niwe warĩ ho rĩrĩa twanjagia, niwe warĩ ho rĩrĩa twanjagia, warĩ ho rĩrĩa twanjagia. We niwe waumire na ndeto ĩno, ndeto ĩno niwe wokire nayo. Ndoka kwarĩria mũndũ, ndoka kwarĩria mũndũ ũmũthĩ. Ndeto yothe Ngai yaumire nayo, ndeto yothe Ngai arĩwe wambĩrĩirie, ndeto yothe Ngai arĩwe kĩhumo kĩayo. Ndeto ĩyo, ndeto ĩyo, ndeto ĩyo uga ndeto ĩyo, ndeto ĩyo ĩrĩa arĩwe mwene wambĩrĩirie ũngĩgacoka harĩ we no akamĩtetera rĩngĩ. No akamĩtetera rĩngĩ. Ndoka kwarĩria andũ ũmũthĩ macemanĩtie na mbara makaigua hinya ta wathira. Ngai no agũtetera rĩngĩ, Ngai no akwarĩrĩrie rĩngĩ. Ndoka kwarĩria mũndũ ngoro yake thinĩkanĩtio akaigua ta akinyĩte mũico. Kwĩna Ngai mwambĩrĩria wa ndeto ĩno no ahote kũmĩtetera ona rita rĩngĩ, no ahote kwandĩka marũa mangĩ na etĩkĩre nĩ niĩ ndambĩtie ũhoro ũyũ, nĩ niĩ ndambĩtie ũhoro. Andũ a Ngai nĩ tũcemanĩtie na Tatenai thĩinĩ wa mĩtambo, nĩ tũrũĩtwo na ithuĩ mũno, tũkĩragwo twĩ wĩra, tũtiraraga twĩ wĩra, tuoka kũndikĩrĩra twĩ wĩra. Na niĩ okorwo mũtiraigua wega twĩ wĩra mũndũ wa Ngai, na niĩ ndĩ wĩra mũno. Tathikĩrĩria mũhei wa wĩra nowe ndĩracoka kũrĩ we ndĩmũria atĩrĩrĩ wĩra ũyũ rĩ woimĩte kũ? Woimĩte kũ? Niwe wetĩkĩririe tũgake kana no wetĩkĩririe? Mũthamaki akĩandĩka marũa mangĩ akiuga nĩ niĩ ndetĩkĩririe. Tathikĩrĩria mũndũ wa Ngai, gũtirĩ kũndũ ago makĩgũtwara okorwo nĩ Ngai wetĩkĩririe. We wambarare matingĩhota kũhoria njata yaku okorwo nĩ Ngai wetĩkĩririe. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Haleluya! Pigia Bwana makofi mazuri. Haleluya, haleluya. Nekera mũndũ high five. Mwĩre gũkorwo gwakwo guo ndari nĩ kũrĩ mũndũ wetĩkĩririe. Mwĩre nĩ Ngai wetĩkĩririe. No ũhoro ũcio, no ũhoro ũcio ũngĩenda kũrũa naguo no ahote kũrũgama na warĩrĩrie rĩngĩ, no warĩrĩrie rĩngĩ, no warĩrĩrie ndeto ĩno rĩngĩ. Ngai no arĩrĩrie rĩngĩ na nĩ aragĩrĩria rĩngĩ, akĩrũgama akĩarĩrĩria rĩngĩ. Rĩrĩa arĩrĩirie rita rĩngĩ rũthingo rũgĩthiĩ rũgĩakwo na nyũmba ya Ngai ĩgĩakwo, yarĩkia gwakwo, yarĩkia gwakwo, nĩ kũrĩ andũ makorire Ezra makĩmũria tondũ gwathire atĩa ũhote kũhotana mbara ĩno, gwathire atĩa nĩgetha kũgĩe njĩra, gwathire atĩa nĩgetha ũkinye haha, gwathire atĩa, gwathire atĩa? Tuoka ũtukũ wa ũmũthĩ ũrĩa gwathire hĩndĩ ya Ezra
nĩguo tũratangatha kũrathiĩ nĩ tondũ witũ ũrĩa gwakĩkire nĩ tondũ wa Ezra ona bũrũri wa Kenya noguo tũratangatha gũgwĩkĩka ũrĩa gwekĩkire ona hĩndĩ ĩyo maandĩko ma Ngai makoiga Ezra 8 mũhari wa 21 Ezra nĩ aheo rũtha nauma na mweke wa gũthiĩ kwa mũthamaki erwo nĩ ngũgũtirĩrĩra nĩ ngũgũteithia nĩ ngũgũsupport nĩgetha ũthiĩ ũgake Ezra akiuga nĩ sawa rĩu tathikĩrĩria mũndũ wa Ngai Ezra 8 mũhari wa 21 hĩndĩ ũkĩhunjanĩria ũhoro atĩ andũ mehinge kũrĩa irio kũu gũkuhĩ na rũĩ rwa Ahava nĩguo twĩnyihie twĩ mbere ya Ngai witũ na tũmũrongorie nĩguo atũrũngĩrĩrie njĩra ithuene ona ciana citũ ona indo citũ ciothe rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo tathikĩrĩria mũndũ wa Ngai hĩndĩ ĩrĩa mũthamaki aheanire rũtha gũthiĩ gũgakwo rũthingo na nyũmba ya Ngai yakwo rĩngĩ akĩnengerana thahabu na betha mũndũ wa Ngai ũgwĩtwo Ezra maandĩko ma Ngai makoiga makiumagara magĩthiĩ rũgendo mũthamaki nĩambĩte kũria Ezra nĩ ũkwenda ngũteithĩrĩrie na kĩndũ kĩngĩ nĩ ũkwenda thigari na njĩra ĩyo ti njega nĩ ũkwenda andũ a kũmũtongoria mũtikanatharĩkĩrwo rũgendo-inĩ Ezra akĩmwĩra aca akĩmwĩra aca tũkũnengere thigari aca ndũreke kũgĩa na andũ makũmũtwara twara rũgendo-inĩ rũrũ ti rwega Ezra akĩmwĩra aca akĩũrio nĩkĩ warega mũndũ wa Ngai na nĩ njĩra ĩyo mũrenda kũgera ĩna thũ nĩkĩ mwarega nĩkĩ akĩmera tondũ rĩrĩ ta tũthomere mũhari ũcio ũrũmĩrĩire tondũ kĩ mwarega nĩkĩ mwatua mũhinge inyuĩ handũ ndĩmũnengere thigari mwatua mwĩhinge inyuĩ nĩ ũndũ nĩ ndaconokire nĩ kũhoya mũthamaki gĩtungati gĩa thigari ona kĩ andũ arĩa mathiaga mahaicĩte mbarathi agũtũteithia harĩ thũ citũ njĩra-inĩ nĩ ũndũ nĩ twarĩtie na mũthamaki tũkamwĩra atĩ Ngai witũ hamwe na andũ othe arĩa mamũrongoragia nĩ twarĩtie na mũthamaki hĩndĩ ĩrĩa twamwĩrire twĩrĩte gũthiĩ gwaka nyũmba ĩno twĩrĩte gũcokithia kĩrĩa gĩakuirwo nĩ Nebukadneza twĩrĩte kũrũgamia rũthingo rwa Jerusalemu rĩngĩ akĩmoria nĩ ngũmũne mbia na nĩ ngũmũne indo ciothe guoko kwa Ngai gũkĩmatetera makĩnengerwo akĩũrio nĩ ũkwenda thigari rĩu cia kũmũrangĩra rũgendo-inĩ rũrũ aca ithuĩ nĩ ũtatũĩ we nĩ harĩ ũtatũmenyaga ithuĩ tũtirĩ akarũrĩrĩ karĩa gatongoragio nĩ thigari ithuĩ twĩ rũrĩrĩ rũrĩa twarongoria Ngai witũ rĩ gũkoragwo gwĩ kũiganu ithuĩ rĩ twĩ rũrĩrĩ rũrĩa atĩrĩrĩ tũngĩturia maru maitũ rĩ twarĩkia gwĩtana tũkĩarahũka na igũrũ tũkoraga njĩra itũ ĩnũngarũ ithuĩ twĩ rũrĩrĩ rũrĩa tũngĩnyihĩria Ngai kĩrĩa gĩothe tũrenda nĩ tũkĩonaga ithuĩ tũtirĩ andũ a kawaida kĩrĩa gĩtũmĩte kanitha wa Ngai ũhinyĩrĩrio o nginya gũgakinya handũ mũgetĩkĩra kũgũra guoya wa andũ matarĩ kĩene andũ matarĩ na kũrĩa marĩ makarĩte tatetanai makĩmũcarĩnja nĩ tondũ wa kĩgongona na inyuĩ mũgetĩkĩra kuga twatigire kanitha ti Ngai ndoka gũkwĩra na ndakwĩra na Ngai ndũkĩnjiguithia ature mwĩndũgũ na thoguo ũrĩa wagũciarire na gwake nyũmba ndũthiaga hau hatikoragwo ngwatanĩro akorwo mwĩndũgũ na thoguo nĩ ndĩrakwenda mũico wa mweri ũgĩthiĩ kũrora thoguo gwake mũciĩ no angĩkorwo gwa thoguo ndũthiaga tiga kũnjiguithia mzae tũkoragwo ũguo kwenda na uko ndũngĩkorwo mwĩndũgũ na thoguo
na nduthiaga nyumba ya thoguo okorwo mwendugu na thoguo ni umenyaga kuria komaga ni uceraga gwake na ni uthiaga nyumba ya Ngai. Hindi ria Ezra akinyire hau akirwo ni tukunengere tu akimwira he undu toi Ngai witu ni atwaranaga na aria mamurongoragia agatuma mone wega rugendo-ini, and that one is enough. Ria kwarituhire to ni gwacokire kurituha ni gũgũcoka kũritũha ciana cia Ngai nĩ makinya rũĩ rwa Hava makora nĩ kũritũhe. Ngai twĩke atĩa? Na nĩ nderĩte mũthamaki ithuĩ tigana na ithuĩ tũgwĩka atĩa? Na nĩ ndamũiguithirie tũgwĩka atĩa? Na nĩguo ndarĩtie na ũcamba tũgwĩka atĩa? Nĩ gũkinyaga hau, nĩ gũkinyaga hau, nĩ gũkinyaga hau harĩa wĩkoragĩrĩra nĩ ũroigĩte. Mariamu nĩ ainũka kwao mena maharitha makora kĩrĩndĩ gĩkĩrĩra tondũ Lazaro nĩ mũrwaru. Amera tuma na mũthuri ũcio twacemania harĩa Kaperinaumu atwĩra mwanake ũyũ twarie noti ya gũkua. Wĩna nĩ ithuĩ tuma nake na nĩguo atwĩra atĩ no ndwari ti ya gũkua. Rĩu tigai kũrĩra rĩngĩ mũthuri ũcio nĩguo iga no makirĩte mũthuri agĩkua na ndeto nĩ kũheanĩtwo na mũndũ ũcio ndegũkua na nĩ akua na maika mathiko. Rĩu nĩ tũkinyaga hau ciana cia Ngai kwĩndĩ twahatĩkagwo mũno ũhoro-inĩ ũrĩa tũraheanĩte na ũcamba. Hĩndĩ twahatĩkagwo mũno o ndeto-inĩ ĩrĩa tũraretie na ũmĩrĩru ĩkahana ta yatũgarũrũka. No nĩ atĩrĩrĩ nĩ matukũ tũratara. Tũgũtara wa mbere mone ta Ngai atũhenirie. Tũtare wa kerĩ mone ta tarĩ we twathikĩrĩirie. No mũthenya wa gatatũ kũhĩtũka wa kana eyumĩrie na kĩrĩa igĩte tigĩkuĩre nĩ agapurubu tigĩkuo kĩ muoyo. Kĩrĩa igĩte tigĩkuĩre nĩ agapurubu tigĩkuo kĩndũ kĩu kĩ muoyo. Ũcio ugĩte ti mũkuĩre nĩ agoka kuonania atĩ mũndũ ũcio muoyo. Thikĩrĩria mũndũ wa Ngai. O Ngai aranjĩra ngwĩre atĩrĩrĩ onokorwo maitho ma mwĩrĩ marona mũndũ ũcio ndarahuhia. Onokorwo maitho ma mwĩrĩ marona biacara ĩyo ndĩrahuhia. Onokorwo maitho ma mwĩrĩ marona famĩlĩ ĩyo ndĩrahuhia. Kĩhiko kĩu gĩtirahuhia. Ũtungata ũcio ndũrahuhia. Tũkagũkwĩra okorwo nĩwe warĩtie mũthenya no ũkarũgama na nwekehanda onanie hinya na ũhoti wake. We ndũgakue korwo mũndũ wa Ngai. We ndũkorwo nĩ hinya ena ũhoti wa kũrũgama rĩngĩ. Ezra akĩra andũ aya tũtangĩrũgama tũthaithe Ngai rĩu na nĩ mwĩni ndĩria ndaconokire gwĩtia mũthamaki itungati tondũ ndamwĩrĩte tu Ngai ateithagia andũ arĩa mamwĩhokaga agatuma mone wega. Guoko gwake nĩkuo kũmanyitagĩrĩra. Nĩ kwenda kwarĩria mũndũ mũthenya wa ũmũthĩ ngwĩre tũrĩhĩte ngarama ĩno ya kũrehe Kameme live nĩgetha tũkwĩre atĩrĩrĩ Ngai nĩ ateithanagia na arĩa mamwĩhokaga. Ndũkandangathe rita rĩa kerĩ ngwĩre atĩrĩrĩ atĩ guoko kwa Ngai witũ nĩ kũrũgamaga na arĩa mamwĩhokaga. Ndũgatige kũmwĩhoka ona kwaritũha. Ndũgatige kũmwĩhoka ona mbara ya rũra. Ndũgatige kũmwĩhoka ona kuoneka maumĩrĩra ta marathiĩ against your will. Tondũ kwĩ hĩndĩ mũndũ ahoyaga mũraika wa ũtheri akoimĩra mũraika wa nduma. No nĩ ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ Ezra magĩtua matua ma kũrongoria Ngai. Nĩ kũrabatara rũrĩrĩ Ngai nĩ ararora andũ matuĩte matua ma kũmũrongoria. Ngai nĩ ararora andũ matuĩte matua ma kũmũrongoria ona kwaritũha mamũrongoririe nĩ ũndũ wa maũndũ matatũ. Ũndũ wa mbere
atume marũngĩrĩrwo nĩ njĩra yao mone wega o enyewe. Hallelujah. At a personal level. At a personal level. Kayaroto momuone. Kayaroto momuone. At a personal level. Kayarote keriomuone. Mwaka wa 2026. Negwenda gũtangatha nĩguo mwaka waku wa kuona Ngai ũngĩmũrongoria rĩ nĩegwĩtĩkĩra muone. Ezra akiuga nĩtũkũmũthaitha etĩkĩre tũmuone ithuĩ ene. Tumuone ithuĩ ene atume tũrũngarĩrwo njĩra mweri wa 22 nĩ 22 kana 23 nĩ 22 gatũthomire nuthu nĩ ũndũ nĩ ndaconokire kũhoya mũthamaki gĩtungati gĩa thigari onake andũ arĩa mathiaga mahaicĩte mbarathi agũtũteithia harĩ thũ citũ njĩra-inĩ. Nĩ ũndũ nĩ twarĩtie na mũthamaki tũkamwĩra atĩ Ngai witũ e hamwe na andũ othe arĩa mamũrongoragia nĩguo atume arĩa mamũrongoragia nĩguo amateithie mone maũndũ mega na hinya wake ũkagĩrĩra andũ othe hinya wake na hinya wake ũkagĩrĩra andũ othe arĩa matiganaga nake ona marakara make. Hinya wa Ngai na marakara make nĩ mokagĩrĩra arĩa matiganaga nake. Rĩu okorwo we nĩ watigire Ngai ũgĩtiga gũthiĩ gwake, rĩu nĩ kũrĩ mũthenya marakara marahũkaga na hinya wa Ngai ũkarahũka ũgokĩrĩra arĩa matiganaga nake. No arĩa mamũrongoragia nĩ atumaga mone wega. Tete tucoke haha rĩrĩ kanitha wa Ngai nĩ ndaconokire tondũ nderĩte mũthamaki nĩ atĩ we woigĩte atĩa mahoya-inĩ maya mahoyaga rĩ korwo nĩ Musa wetirwo erwo onawe ũka ũrũgame mahoya-inĩ maya rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Akĩarũgamire amere nĩ twĩtanei igũrũ kwĩ Ngai tũmwĩre Mwathani nĩ twegwĩte atĩrĩrĩ ithuĩ tũtibataraga maĩ, tũtibataraga kuona rũĩ nĩgetha tũnyue, tũbataraga o kwarĩria ihiga rĩkoima maĩ. Musa akĩarĩ mahoya-inĩ macio nĩguo akĩerire Aisiraeli acio amere inyuĩ mwaconokire nĩ kwĩra mũthamaki Ngai atwaranaga na arĩa mamwĩhokete. Niĩ nani ndĩraconoka nĩ rĩrĩ tondũ ndamerire tũtibataraga rũĩ, tũbataraga Ngai arĩrie ihiga rĩkoima maĩ. Nĩ ndaconokire rĩrĩa mbara yaritũhire ngĩrigwo ũrĩa ngwĩka tondũ nĩ ndoigĩte atĩrĩrĩ mahoya-inĩ makwa ĩno mbara ndikũhotwo mũndũ wa Ngai. Nĩ ũndũ ndathomire ngĩkora Ngai makĩaranĩria na mũrata wake mũthamaki akĩmwĩra ĩno mbara ti yaku, mbara ĩno nĩ ngũkũrũĩrĩra. Ta thikĩrĩria mũndũ wa Ngai, nĩ kũrabatara andũ mararirikana ũrĩa mũigire. Kanitha wa Ngai ta ngeithio rĩera-inĩ rĩtwa-inĩ rĩa Jesũ, nĩ kũrabatara mũndũ ũraririkana ũrĩa oigĩte ona kwaritwo ũkaririkana nĩ atĩa woigĩte nĩ tondũ wa mũrimũ. Ndoigire ndiramaka nĩ mũrimũ ũyũ tondũ na ũndũ wa mĩtunda yake nĩ twamũkagĩra kũhona. Rũgama ũtangathĩre ũthamaki wothe wa mũrimũ warĩrio wĩre atĩrĩrĩ niĩ nĩ ndoigĩte wega atĩ Ngai witũ nĩ ahonagia andũ ake na ũndũ wa mĩtunda ĩrĩa mũriũ ahũrirwo. Nĩ ndaconokire nĩ gwĩtia mũthamaki thigari cia gũtũtongoria tondũ ũguo nĩguo ndamwĩrĩte. Nĩ ndĩ na ruo mũno njigua mũnabii Maina akĩaria cia bũrũri ũyũ Ngai akamũhũthĩra mũno, no nĩ ndĩ na ruo mũno, nĩ ndĩ na ruo na maũndũ marĩa marekĩka, na nĩ ndĩ na ruo tondũ niĩ nĩ ndarũgamĩte ngoiga atĩrĩrĩ nĩ tũmathurei nĩ ega na nĩ ega biũ, nĩkĩ nĩ makagitĩra bũrũri ũyũ na kũgĩa thayũ. Rĩu nĩ njonokaga tondũ nĩguo ndoigĩte
na ngaconoka tondu nĩ ndoigire ũguo. Nĩnjonokaga tondu nĩguo ndoigĩte nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu twĩke atĩa, nĩ twĩke ta Ezra tũgwe maru-inĩ twĩre Mwathani nĩ tũraconoka tondu tũigire gũtirĩ hĩndĩ ĩngĩ kanitha gũgaikio tear gas. Nĩ tũraconoka tondu tũkĩmarehe twoigĩte atĩrĩrĩ, Ngai witũ kĩongona gĩaku nĩ gĩkũheo gĩtĩo. Rĩu nĩ tũraconoka tondu ithuĩ twoigĩte ũguo. Ezra akiuga nĩ araconoka. Nĩ kwenda gũkwarĩria mũndũ wa Ngai ũtukũ wa ũmũthĩ kwĩre atĩrĩrĩ, Ezra etha solution yake ũhoti-inĩ na hinya-inĩ wa mahoya. Kĩhonia kĩa Ezra kĩonekana mahoya-inĩ. Oiga rĩu tondũ thigari itikĩrĩ ho na no nginya tũthiĩ anyway, tondu tũtietĩra kũrĩa twathiaga rĩ, na rũgendo rũrũ rũticenjia rĩ, na tũticokerera mũthamaki rĩ, tũkuĩte indo iria atũnengerire rĩ, indo ici no nginya ikinye kũrĩa ciendagwo ikinye, regardless ũrĩa mbara na ũrĩa thabarĩ ĩno ĩhana. Ndoka gũkwarĩria mũndũ wa Ngai, nĩ kũrĩ mũndũ gwetereire ũkinye, he handũ wetereirwo ũkinye, kwĩ handũ. Rũgama na magũrũ maku mũndũ wa Ngai, rũgama. Ndĩrona andũ marenda gũcũngana, ndĩrenda kũrĩkia kĩhunjio. Mũndũ wa Ngai tathikĩrĩria wega, wĩ handũ wetereirwo. Niĩ nĩ ngũgoca Ngai wa matu-inĩ tondũ wa rĩrĩ, nĩ kũrĩ andũ maikarĩte kando metereire kũhotwo gwaku, no nĩ kũrĩ Ngai ũikarĩte kando etereire ũkinye kũrĩa endaga ũkinye. Anga ndũnaigua wega mũndũ wa Ngai? Nĩ kũrĩ na Ngai wetereire handũ etereire ũkinye kũrĩa endaga ũkinye. Wona wataũkwo ũguo wenyitithanie na Ngai, kĩmahinyĩrĩria mehinge kũrĩa na kũnyua. Tũrongorie Ngai witũ atũrongorerie njĩra. Twoka gũtangatha ũmũthĩ Ngai wa Isaia ũrĩa ugĩte kũrĩa njĩra itarĩ nũngarũ nĩ akarũngaria, na werũ-inĩ nĩ agatuthũra gĩthima kĩa maĩ. Oya guoko na igũrũ, Ngai ũcio arotuĩka Ngai waku. Oya tu guoko na igũrũ ũguo, Ngai ũcio arotuĩka mũgũteithia. Ngai ũcio arokumagaria, Ngai ũcio arogũtetera, Ngai ũcio arorũgama nawe. Ngai ũcio etĩkire tukũrũgama atetere mũgambo ũcio warĩtie. Oya guoko wega mũndũ wa Ngai. Hena andũ marĩtie maũndũ maingĩ, no maũndũ macio, maũndũ marĩa maumĩrĩra mamo wonete to kinyĩte handũ ũgaconoka. Ũkĩambia wĩra ũcio rĩ, wamerire ũyũ wĩra nĩ njiguĩte wega, Ngai nĩwe ũhete wĩra ũyũ. Rĩu nĩ kũrĩ andũ maiguire, tetera mũgambo ũcio, tetera ũguo woigire, tetera ũguo woigire, tetera ũguo warĩtie, tetera ciugo icio, ũcitetere mbere ya Ngai, wĩre Ngai, nĩ niĩ ndahingũrire kanua gakwa, kiuga Ngai nĩ ũgũtwarana na niĩ, nĩ niĩ ndahingũrire kanua gakwa, kiuga Ngai nĩ ngũkwĩhoka, nĩ niĩ ndahingũrire kanua gakwa, ngĩra mũthamaki atĩ ndirabatara thigari, tondũ we Ngai nĩ ũkũndeithia, tondũ we Ngai nĩ ũkũrũgama na niĩ. Oya moko maku na igũrũ mbere ya Ngai. Mwathani, we ũtũũraga tene na tene, nĩ twagũtĩĩa ũtukũ wa ũmũthĩ, nĩ twakwambararia tondũ we wĩ mwega, na nĩ twagũtĩĩa tondũ wĩ na hinya igũrũ rĩa maũndũ mothe. Ngai witũ nĩwe ũtũmaga andũ aku mone wega, o ene, ciana ciao na indo ciao. Ũtatũ-inĩ ũyũ wekire Ezra, nĩguo ndahoya Ngai wĩtĩkĩre gũtwĩkĩra guo. Rĩĩtwa-inĩ rĩa Ngai Ithe Mũriũ na Roho Mũtheru twahoya na twetĩkia uga ameni. Ndĩrenda kũrĩkia na ndeto ĩno nĩgetha tũingĩre kĩgoco-inĩ. Ezra amera tuone wega ithuĩ na ciana citũ itigatigwo. Tuone wega ithuĩ na ciana citũ rĩ, Ngai itigatigwo, onacio tũmecione wega. Na twarĩkia kuona wega ithuĩ na ciana cione wega, nakĩo kĩrĩa tũhete onakĩo tũmekĩone wega, onakĩo tũmekĩone wega. Tondũ no wone wega na ciana cione wega, no indo ciaku Shaitani ambie gũcinyarira. Twatangatha ũtukũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, mwaka wa 2026, Ngai egũtũma tuone wega na ciana citũ
na indo citu na nä gå tå rå ngarä ria njä ra. Njä ra ä yo nä kå rå ngara, njä ra ä yo nä kå rå ngara, njä ra ä yo nä kå rå ngara, njä ra ä yo nä kå rå ngara. No ndagä ka ä no å ratururä rwo må ndå wa Ngai, no njä ra ä yo nä kå rå ngara. Oyai moko manyu na igå rå, twä na andå aitå me mabå rå ri maya, rä twa rä Ngai witå rä rogocwo. Andå aya magä thiä ngaf, arä a mathire ngaf moigä te mathi gwetha, na nä marä å guo nä guo moigä te. No makinya kũu rĩ, magĩkora kwĩna roho wa tetanai wa kũgarũrania maũndũ. Tũrametĩra Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo, na twatangatha tũrĩa Ngai atũũraga muoyo. Ũguo moigĩte mathiĩ gũcaria, Ngai nĩ atũme mone. Ũguo moigĩte mathiĩ kũmatha, magacoka ciĩ moko na magacoka marĩ agima. Twametĩra Ngai, Ngai wa Ezra, o kũrĩa moimagarire maroimagara, maromatha na macoke marĩ agima, rĩĩtwa-inĩ rĩa Ngai wa Isiraeli. Hũrĩra Mwathani rũĩ rwega. Hallelujah. Rĩu nĩ kũrĩ Ngai warũgamire na Musa, agĩa mwana wa mbere akĩmwĩta Gerishoni mũgeneri kwene, agĩa wa kerĩ akĩmwĩta Eliezeri, akiuga tondũ Ngai nĩ atuĩkĩte mũndeithia bũrũri-inĩ wa ũgeni, oya guoko igũrũ. Mũndũ wothe woimire kwao, gĩthaku-inĩ kĩao, mũhĩrĩga-inĩ wao, mbarĩ-inĩ yao, agĩtua matua ta Ezra ma kumagara, ũkĩnyitirwo rũĩ-inĩ rwa Ahava, tondũ o mũndũ gwĩtwo mũndũ wa nja-inĩ ciake. O mũndũ nĩ arĩ karũĩ gake ka Ahava harĩa abataraga Ngai. O mũndũ nĩ arĩ karũĩ ka Ahava harĩa aiguaga haha no Ngai. Reverend Mũrĩmi, ũngĩteithania nani mũndũ wa Ngai Reverend Maina, o mũndũ nĩ arĩ karũĩ ka Ahava kamũkinyagĩrĩra. Gũtirĩ mũndũ takinyaga karũĩ-inĩ gaka, gũtirĩ. Ona mũthamaki nĩ akinyaga karũĩ-inĩ ka Ahava karĩa gũtarĩ mũndũ ũngĩ ũngĩgũteithia tiga Ngai. Aikorwo wĩ karũĩ-inĩ kau, Ngai wa Ezra arotuĩka Ngai waku. Angĩkorwo wĩ karũĩ-inĩ ka Ahava harĩa mũndũ atukanagĩrwo, nĩ njoke kana nĩ thiĩ, nĩ mbere kana nĩ thutha, hĩndĩ ĩyo mũndũ arigagwo nĩ mbere kana nĩ thutha. Thĩinĩ wa thĩ ya roho akoragwo karũĩ-inĩ ka Ahava. Oro na ithuĩ atungatĩri nĩ tũkinyaga Ahava. Ahava mũndũ akinya akoraga andũ othe mamũgarũrũka. Andũ arĩa ũrehokete mũno nĩo mabaga gũkũgarũrũka, tondũ nĩ ũkinyire karũĩ-inĩ karĩa hinya wa mũndũ ũigagwo kando, ũkehoka hinya wa Ngai ũrĩa wagwĩtire. Andũ a Ngai tũngĩkinya Ahava, tũririkane Ngai ũrĩa watwĩtire. Ũcio watwĩtire ena mũbango mwega igũrũ ritũ. Ihiko nĩ ikinyaga Ahava, gũtirĩ kĩhiko gĩtakinyaga Ahava. Handũ kũngĩaga ihukanio no karigwo ũkũringa rũĩ rũu atĩa. No Ngai wa Ezra nĩ anyitagĩrĩra kĩhiko rĩrĩa gĩakinya Ahava. Uga ameni. Aikorwo gĩaku kĩ Ahava, Ngai arokũnyitĩrĩra. Biacara nĩ ikinyaga Ahava, no karigwo gwĩka nĩ ũmĩhinge kana ũkũrora naku. No kwĩ Ngai wa Ezra ndabataraga maũndũ maingĩ, abataraga kũrongorio. Ndabataraga maũndũ maingĩ, abataraga gũcario. Ndabataraga maũndũ maingĩ, abataraga kwĩnyihĩrio. Wona wamwĩnyihĩria nĩ kũrigwo makarigwo woimire atĩa Ahava ũgĩkinya Jerusalem. Kũrĩa twathiaga ti Ahava, twathiaga Jerusalem. Kũrĩa twathiaga gwĩtagwo Jerusalem ti Ahava, na koguo tũtiraikara Ahava nĩ gũthaitha tũgũthaitha Ngai, tondũ twathiaga Jerusalem. Geithia mũndũ wa Efai, mwĩre ndũgatukanĩrwo na
Ndukarigwo nĩ kũrĩa wathiaga. Ndũgeithie mũndũ wa Wi-Fi mwĩre ndũkariganĩrwo kũrĩa wathiaga. Rĩtwa Ngai rĩrogocwo. Twĩna wĩra twetereire Jerusalem, tũtigũkwama hava. Twĩna wĩra twetereire Jerusalem, mũndũ wa Ngai. Ndũngĩkwama hava atĩa na kwĩna kece gwetereire harĩa 44 mweri 3 wetatu tukiuma tũrathiĩ kũ. Mũndũ wa Ngai ndigwĩtĩkĩra gũthirĩra hava arĩa metereire hotwo, tondũ mũthamaki nĩanjĩrĩte narĩ korwo weiguithanirie na niĩ kũnengere thigari ciakwa kũrĩ andũ matũrutaga mahĩtia mũno, matwĩraga nĩwe wĩtwarĩrĩire thĩna-inĩ ũcio. Wekora handũ mũndũ wa Ngai andũ magakomburĩmaga we mwene. Ezara aroria atĩrĩrĩ, na githĩ we ndwakĩrĩ na mweke mwega hĩndĩ ĩyo warĩ kwa mũthamaki? Mwakĩrĩ ndũ na mũthamaki nĩagũtambũraga na nĩakũhete thigari, we nĩwe werehereire mathĩna maya. Ndio ndarĩ na mweke ũcio rĩ, nĩndaconokire. Kwĩ mĩeke twagĩrĩire gũconokagĩra. Nĩ kũrĩ mĩeke tũkoragwo nayo no tũkamĩconokera. Tũkamĩconokera tondũ rĩrĩ tũtiaugĩte ũguo, tũigĩte ũndũ ũngĩ. Tukamishonokera. Bwana asifiwe sana. Tukamishonokera. Twina mweke ũcio no tukawĩconokera tondũ nĩ tũigĩte ũndũ ũngĩ. Ndũgetĩkĩre gũkorwo ũgĩka ngari ũko noguo woigĩte. Oya guoko igũrũ. Aikũrũ woigĩte njohi ti njega rĩ, reke tũtige gũgũkorwo ũkĩmenyua. Rũgama na ũhoro ũcio woigĩte, tondũ guo nĩguo Ngai. Uga ameni. Angĩkorwo woigĩte mũcene ti mwega rĩ, reke tũtige gũgũkorwo ũgĩceneneka, tondũ nĩ twakũiguĩte ũkiuga gĩcambanio ti kĩa Ngai. Reke tũtige gũgũkora hau. Reke tũtige gũgũkora na kĩrĩa woigĩte ũhoro wakĩo atĩ ndũrĩ wakĩo. Reke tũtige gũgũkora hau. Mũndũ wa Ngai, reke tũtige gũgũkora hau. Reke tũtige gũgũkora mĩtambo-inĩ. Na nĩguo tũinithagia na no we ũrahũra wĩra ũtũrutaga. Ririkana ũrĩa woigĩte. Rĩu thĩna ũrĩa mũritũ nĩ atĩ, thoni tũtũraga. Atĩ niĩ no ndũirie thoni, nĩ Ezara ũroiga, niĩ nĩ ndaconokire. Thĩna ũrĩa twĩnaguo mũndũ wa Ngai, thoni tũtũraga. Ciathirire tene. Ciathirire gũtirĩ ũndũ mũndũ atangĩgwa mũtungatĩri, gũtirĩ ndeto atangĩheana, tondũ thoni itũtũraga. Inyuĩ mwĩ nyũmba ĩno, oyai moko na igũrũ. Thoni cianyu itikanathiĩ igoti, irotũra imũtongoretie. Mwaconokera maũndũ mamwe, nĩ mũgakinya kwa Baba, nĩ mũkoimĩra mũrĩ ahotani, na nĩ mũgeka wega nĩ Ngai. Ndũgatigithĩrie kũhoya. Ndiumanĩtie na andũ aingĩ maranjĩra mũtungatĩri rĩu ndirĩ kũhoya rĩngĩ. Ona he ũngĩ wĩnjĩrĩga kũnjĩra hoera ndawa ĩno nyue ngue ndĩ mũhonoku, haha ndawa ĩno hoera. Ngĩmwĩra ĩretwo atĩa, akĩhũrĩra mbica akĩndũmĩra ndĩnacio haha thimũ-inĩ, arenda hoere ndawa anyue mũhonoku. Ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, nĩ kwandĩkĩtwo atĩ hinya wa gũtũra na wa gũkua nĩ wa Ngai. We ũrarutire kũ hinya wa kũraga? Conoka mũno, no conokere ndeto ĩyo. Na ngĩmwĩkĩra gĩconoko kĩingĩ, agĩtĩkĩra gũtũra muoyo. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Agĩconoka, aririkana ũrĩa anomanĩrĩria. Mũndũ wa Ngai, niĩ ndirĩ na maũndũ maingĩ Ngai akũnjĩrĩte. Anjĩrire ngwĩre guoko gwake nĩ gũkoragwo kwĩharĩirie kũnyitĩrĩre arĩa mehokete Ngai. No o guoko kũu nĩ gũkagĩrĩra arĩa matiganaga nake na marakara make makamoima thutha. O guoko kũu nĩ gũkagĩrĩra arĩa matiganaga nake
riu wakora mundu ni atiga thirito ya Ngai ehera ihenya ehera tondu Ngai atua kumukirira mugokirirwo mwi hamwe mugokirirwo mwi hamwe. Ndirathomire maandiko maramakie muno mundu wa Ngai thiini wa Deuteronomy 32 ndirathomire muhari wa 18 kana wa 8 iroiga ati tondu nao ni watwendi ati tondu tatuthomire hau tuhoe utikoya ringi tugaikare thi mwaikara thi ni mugucungana ndenda gwita ndungata icia baba thomire gucokerithia Maathani 32 muhari wa 20 ati tondu nao ni magitiganite na nie ngumehitha uthio wakwa njikara ngicũthagĩrĩria nyone kũrĩa makoimirĩra kũrĩa andũ matigire Ngai ũyũ na nĩ mamũtetagĩra rĩu maraina nginya nyĩmbo no nĩguo mahunjagia tene cia gũkĩrĩra Ngai ndimũrĩ na ndikũmũgĩa no kwĩ Ngai wĩhithĩte handũ aramarora ũguo agacũthĩrĩrio nĩ kũrĩa makoimirĩra. Tuthomere maandiko macio. Nake agĩkiuga atĩrĩ niĩ na niĩ rĩ nĩ ngũmahitha ũthiũ wakwa ndĩkĩone ũhoro wao wa kũrigĩrĩria ũrĩa ũgaikara. Hati niĩ na niĩ tarutia 18 iga atĩrĩrĩ ũgĩkĩaga kũrũmbũiya rwaro rwa ihiga rũrĩa rwarigicĩirie rũrĩa rwagũciarire ũkĩrega kũrũmbũiya rwaro rwa ihiga rũrĩa rwagũciarire onake Mũrungu ũrĩa wagũciarire ũkĩriganĩrwo nĩwe nake Jehova akĩona ũndũ ũcio akĩmathũra tambokire atĩ nake Jehova akĩona ũndũ ũcio andũ a Ngai tathikĩrĩriai wega hĩndĩ ĩrĩa tukĩraga headline tukoraga headline cia mitambo nĩ maina hauti cio tongoirie mundu wa Ngai ndukanarie horera kiraki wekireraki acio matiganete na rwaro rũrĩa rwamaciarire Jehova akĩona ũndũ ũcio nake Jehova akĩona ũndũ ũcio akĩmathũra nĩ ũndũ wa ũrĩa ariũ ake na airĩtu ake mamũthirĩkirie magĩtũma arakare nake agĩkiuga atĩrĩ niĩ na niĩ rĩ nĩ ngũmahitha ũthiũ wakwa ndĩkĩone ũhoro wa kũrigĩrĩria ũrĩa ũgaikara ndore ũhoro wao hau ndũgatigĩrĩre wao nĩ ũrarũgĩrĩra mũndũ wa Ngai nĩ ũrarũgĩrĩra ndĩraiga ũhoro wao wa kũrigĩrĩria hau ũhoro wao wa kũrigĩrĩria inyugai gũtirĩ Ngai kanitha Jehova aikarĩte handũ acũthĩrĩirie na ndarĩ ũndũ ũngĩ areka etereire gũkona ũhoro wao wa kũrigĩrĩria ũrĩa ũgaikara. Tũtirĩ na ũhoro wa kĩambĩrĩria no oneke wĩ mwega mũno no akũrigĩrĩria rĩ ĩno ikaba niĩ mũndũ wa Ngai ngwendere downfall tondũ ndirĩ kũndũ ingĩgũtwara. Nĩ ũraimagine Ngai etereire downfall yaku ehithĩtie guo ũcio nĩ mũbĩa weceneneka tu njikarĩte ũguo ndĩroreire ũhoro waku wa kũrigĩrĩria ũrĩa ũgaikara. Ithia mũndũ wa ibai mwĩre wĩmenyerere mũno ndũkahithwo ũthiũ nĩ Ngai erorere kũrĩa ũkaumĩrĩra. Woi Ngai witũ ta imagine ithuĩ tũrĩhaga 1,000 2 3 4 100 gũkũ mweri ti mwaka tũrĩhaga 100 gũkũ rĩu Ngai akĩhitha ehithire harĩa uje oigere Reverend Ben reke ndĩhithe Machi nyone reke ndĩhithe February nyone ũrĩa ũhoro waku ũkarigĩrĩria ingĩruta 100 kũ kũrĩha nyũmba ĩno. Ngai akĩhitha rĩ ehithe ũguo eterere tuone kũrĩa ũkarigĩrĩria. Ũreciria ũkarigĩrĩria kũ mũndũ wa Ngai ũkarigĩrĩria kũ ithuĩ ndagĩgũthikaga na ndetane mathiko ndũthiũrie ndathani na kora
ndakihingũraga thĩ ageka mathiko ma ndagĩka 30 na ũhoro ũcio ũgathira na ndahande mahũa gũkorania magera kũ mamererio haha ũcio Ngai nĩ wa gwĩtigĩrwo. No nĩ ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, oya moko na igũrũ, ĩrai andũ arĩa athingu ũhoro wao wa kũrigĩrĩria. Ĩrai andũ arĩa athingu atĩ ũhoro wao wa kũrigĩrĩria no ũkagerera thutha-inĩ, no ũkagerera thutha-inĩ arĩa mehokete Ngai. Ũhoro wao nĩ ũkagerera thutha-inĩ. Arĩa mũkire kesa ĩno mũkire nĩ kwĩhoka Ngai, naguo ũhoro wanyu nĩ ũkwagerera thutha ũyũ. Ngai ndagĩtĩkire kwĩ mũndũ arakarĩire nyũmba ĩno mandagakũhithe ũthiũ wake atĩ akwĩrorere ũrĩa ũkarĩkĩrĩria. Ngai ndũkanacoke mwena wa thũ cia Reverend Ben, mũnyitanĩre ũguo mũikare mwĩ handũ mwetereire ngakua na hotwo rũgendo-inĩ. Baba kũroaga gũtuĩka ũguo. Ngata cia Ngai tuoe moko na igũrũ. Kwĩ Ngai ũtwetereire Reverend Bethi Wacege, kwĩ Ngai ũtwetereire handũ one kũrĩa tũkarigĩrĩria. Na ithuĩ twarũgama haha ta Revival Ministers twoiga atĩrĩrĩ, no twetererwo mũno mũvĩa na tũcũthĩrĩrio nĩ thĩ yetereire tũkarigĩrĩria ũũ. Ona kũrĩ matarahitha atĩ rĩu gũkũ metereire kũrĩithio kĩrĩa kũratuĩkire nĩ ngũkũ mũthemba wake. Tathikĩrĩria atĩ gũkũ rĩu tũrarĩhithia ngũkũ, he mũndũ tũrathĩire ũguo. Tathikĩrĩria twakwĩra atĩrĩrĩ na twakwĩra na Ngai, ĩra andũ acio athingu ũhoro wao wa thutha nĩ ũkagerera. Nũwonete hekaru ĩno, nũwonete hekaru ĩno, nũwamĩonete rĩa mbere, ũhoro wayo wa kũrigĩrĩria rĩ nĩ ũkagĩa na riri gũkĩra rĩrĩa yarĩ akĩambĩrĩria. Kũgĩa na riri nĩ kũrĩithĩrio ngũkũ, nĩ ũkagĩa na riri, we nĩ ũkarigĩrĩria wega. We don't care no wetereire tũrigĩrĩrie ũru, no ndagũtambũrũkĩria guoko kwa ũhotani, thiĩ ũrigĩrĩrie wega. Jehova ndagakwĩhithĩre one kũrĩa ũkarigĩrĩria. Arogũrũkama ũguo akwĩraga wĩkĩre hinya, ngwetereire mũrĩmo ũrĩa ũngĩ, ngwetereire Jorodani ũringe, ngwetereire Kanani. Na tondũ Ngai witũ nĩ Ngai, nĩ njũĩ nĩ wa kwĩhokeka. Tũhũthĩra Mwathani rũĩ rwega. Rĩu nĩ ngwenda gwĩta mũbĩa haha, na itaneta mũbĩa, nĩ ngwenda kũmwĩra ũndũ ũmwe. No nyende mũrore namba iria ci harĩa igũrũ, namba ĩrĩa ya 0722, ndĩna ya 21 na 22. Namba ĩyo ya 0722, mũndũ ũrĩa wĩna namba ĩyo ũngĩni text mwena wa WhatsApp mũthenya wothe wa Monday na wa Tuesday ngoragwo kĩrĩma na thiaga gĩthaka, thiaga ngurunga-inĩ, na nĩ tũthiaga na ndungata cia Ngai, na ngĩaga na mweke wa kũhoya nĩ tondũ wa kanitha na andũ arĩa Ngai anjĩhokeire. Ũngĩoya namba ĩyo oni text WhatsApp, ona arĩa mwĩ mũciĩ na arĩa kũrĩa mũrĩ, no hote kũrũgama na ngagũtũmĩra ihoya rĩrĩa ndarũgama mbere ya Ngai. Ngai anjarĩria nĩ tondũ waku, ngakũhoera, tũgakinyia ndeto hau, tũtirĩ maũndũ maingĩ. Na ũhoro ũcio nĩ mwega mũno na wa gĩtĩo na wa gũtĩĩrwo Ngai. Gũtĩĩa Ngai mũbĩa nĩ tondũ wa maciamani aya aitũ na andũ makoretwo haha nĩ marerutanĩirie mũno gũtigĩrĩra nĩ tweka kesha ĩno, na nĩ gwĩka kesha na mĩtambo nĩ gũkĩrĩ ngarama yakuo. No nĩ tũraiguithĩka atĩrĩrĩ, kana ndĩraiguithĩka thĩinĩ wakwa atĩ ũndũ ũyũ no tũhote kũwĩkaga o mweri rita rĩmwe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, na tũkarehe mĩtambo ĩno ya kameme, tondũ Ngai witũ ena kĩrĩa gĩothe tũrabatara. Ezra atĩ akĩnengerwo nĩ mũthamaki kĩrĩa gĩothe abataraga nĩ ũndũ wa gũteithio nĩ guoko kwa Ngai. Guoko kwa Ngai kũgĩtũteithia Moas, no tũhote gwĩka kesha ĩno. Nĩ igana maretĩkania nani
ati no tuhote kumikaga o mweri Ngai witũ nĩ wa kwĩhokeka nigetha ikike tubatara kuma 300,000 nĩ ũndũ wa kũrũgamĩra mĩtambo na logistics na icio nĩ mbeca nini mũno tondũ tũrabatara andũ ta 300 tu mangĩtũhe mũndũ 1,000 wĩra ũcio wa Ngai ũgathiĩ na mbere Ngai angĩkwarĩria o harĩa ũrĩ na wĩiguithĩke no wende wĩra ũyũ ũthiage na mbere ndũrabatara maũndũ maingĩ gũtirabatara tũgwĩte mũcemanio agatucemania hana agatuĩke kamĩtĩ ũngĩoya na mbeo nĩ njiganu gũtũma ngiri ĩyo yaku na ĩtũme wĩra wa Ngai ũthiĩ na mbere na ndeto ĩyo ĩgocerwo Ngai mũno no nyende tondũ nĩ kesha itũ ya mbere bwana mũbĩarĩ andũ aya magĩ na mweke mabe matuhe mũhothi turutire kigongona na igongona nyumba ya Ngai muthenya wa umuthi twarikie kuruta ri tucoke riu tuingire uhoro-ini ucio ungi mundu wa Ngai ni ajui wega to tukuhoithanagia nake twikundi kia Revival Ministers ni agutambura andu aya Ngai othe tukoretwo nao na o mundu muhe mweke wake na uhoro ucio ni ukorwo wi mwega na twarikie gwika undu ucio ite icio murona kuu cia plastic tizitu icio nĩ gũkombora tũkomboraga no Ngai nĩ agĩtũteithĩtie tũgakĩgũra ciganona ici mũrona cia cuma na nĩ tũretĩkia Ngai atĩ nyũmba ĩno nĩ kũgĩa na iti Ngai ũrĩa angĩgũteithia tũnyitĩrĩre ũndũ-inĩ ũcio Ngai no agũkũrathima na Ngai nĩ agũgwĩka wega no nyende twambe tũrute mũhothi wa kawaida ũyũ ti wa iti mũndũ wa Ngai ona arĩa mena kũu mũciĩ na twĩkĩrĩrwo rĩu na mbeo mĩtambo-inĩ ihote gũ-security hau andũ acio me mĩtambo-inĩ nĩ njũĩ nĩ moĩ ũrĩa megwĩka kwenda tu woe guoko gwaku na igũrũ ũhoe nĩ tondũ wa sadaka yaku ndahoya nĩ tondũ wa sadaka ũka ũrehe sadaka ĩyo haha ithuĩ gũkũ tondũ tũtihota kũmũhoera mũrĩ inyuothe kwĩ maguta me gũkũ ma kĩgongona na nĩ tũkĩhoire maguta maya ũngĩũka wĩkĩre sadaka yaku haha ũingĩre haha ũhutie maguta maya wamũkĩre kĩrathimo kĩa Ngai Ithe Mũriũ na Roho Mũtheru uga ameni oya guoko hoere sadaka ĩyo yaku njoke njĩte mũndũ wa Ngai mũbĩa atũtongorie hau hangĩ tũgoce twĩna kina Miriam wa Mũthũngũ me gũkũ ũrĩa warĩ cukuru ya Nairobi ndĩramuona gũkũ oya moko na igũrũ tũhoe Mwathani nĩ kwenda gũgũtĩa mũno na gũkwambararia nĩ ndagũtĩa nĩ mweke watũhe wa kũruta mĩhothi itũ arĩa mararuta me nyũmba ĩno ona arĩa mararuta me kũraya ĩtĩkĩra Ngai witũ kũmarathima monere kĩhoto no ririkane mĩtũrĩre yao na tondũ wĩ Ngai wa ma ngoro ici tondũ nĩ cũkire gũkũrongoria na nĩ moka gũkũrutĩra indo ciao wĩtĩkĩre kũmarathima tuma mone wega o enye na ciana ciao ona indo ciao magitĩre no marũngarĩrie njĩra magitĩre gwĩthũ rĩtwa-inĩ rĩa Ngai Ithe Mũriũ na Roho Mũtheru twahoya na twetĩkia ithuothe tuge amen nĩ kwenda ũrĩhe sadaka yaku haha arĩa mwĩnayo leta hapa na Ngai witũ nĩ agũkũrathima arĩa mwakĩruta na thimũ Ngai amũrathime ũkiuga nĩ ũkwenda gũtamba maguta macio nĩ wega ũgĩũke hau na Ngai witũ nĩ agũtwĩka wega mũndũ wa Ngai mũbĩa ndĩrenda ũke ũkatu nĩgetha tũingĩre ũhoro-inĩ ũcio andũ a makĩruta mĩhothi yao arĩa mwĩ mĩciĩ na mbeo kwenda gwĩtĩkia atĩ nĩ ĩrekĩrwo hau wale ambao wako kwa mitambo nataka waweke hiyo namba kwa ikiwa kubwa yaandĩkwo hau inene ĩhĩtũkĩre mĩtambo-inĩ ĩyo nĩgetha andũ acio a Ngai mahote kũruta sadaka yao na Ngai witũ nĩ ekũmarathima mũrorathimwo nĩ Ngai ũkĩrehe sadaka yanyu na Ngai witũ amwĩke maũndũ mega na maũndũ ma ũtugi rĩu nĩ kwenda mũndũ wa Ngai oke nĩgetha tũtware hau hangĩ tũcoke rĩu tũingĩre kĩgoco-inĩ na Ngai witũ akũrathime thengiũ mũno hũthĩra ĩno asante o ũkĩrehaga mũhothi waku wa kwĩyendera
Nĩngwenda tũhũrĩre mũtungatĩri Bishop Ben Rũhĩrwega, tondũ ti-itherũ mũndũ ũcio wa Ngai nĩatũtungata na nĩatũtungata na njĩra nene mũno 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 mũno, ona ndirĩgĩte kũigua kiugo kĩa mũthemba ũcio atĩ nĩndaconokire kwĩra mũthamaki andeithie nĩ tondũ ũrĩa ndamwĩrĩte na hau kabere atĩ Ngai wakwa nĩ arĩ hinya. Mwathani Ngai arogocwo. Kĩu nĩ kiugo kĩa goro. Hũrĩrai ndungata ya Ngai Rũhĩrwega. Mũndũ ũcio nĩ mũtũme kana ti mũtũme? Mũndũ ũcio nĩ mũtũme kana ti mũtũme? Ende gũtũmĩtwo nĩ tondũ witũ. Oya guoko rori na kũu arĩ. Ugai Ngai amũtũrie. Ugai Ngai amũrathime thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ũka haha chokora ya Nairobi. Rĩa warĩ chokora ya Nairobi. Nĩguo nĩrero tena ũmenyere ndũkanacoke ũtuĩka cokora nĩguo nĩ reverend raiga watua gũcoka ũgaconoka. Sesimo nĩngũkuonete eko Sesimo yoyo ndeta cokora nĩgetha mbia tũhe rwĩmbo rũmwe tondũ tũrĩ mĩtambo-inĩ. Ona haha igũrũ no ũke wĩinĩre, bata haha igũrũ wĩinĩre ho sahi mũbea amesema nipande juu sahi. Hũrĩrai chokora Rũhĩrwega tagwo Njũgũna, ndamwĩta nĩgetha ine rwĩmbo rwake na nĩtũramenya mũthenya wa Sunday ĩno ĩngĩ ĩroka tiga ĩno ĩngĩ ya mweri 8 ena igongona inene mũno harĩa Blue Springs, nĩkĩo gĩatũma nyambe ndĩmwĩte nĩgetha atũinĩre na arĩa me mũciĩ mamenye atĩ wĩna igongona inene mũno. Ũra celebrate mĩaka igana? Miaka mũgwanja kuma rĩrĩa atigire gũtuĩka cokora na kuma rĩrĩa atigire kũiya thimũ cia andũ. Tũina tondũ nĩ ihenya twĩ mĩtambo-inĩ. Bara yakwa kĩgeithanagia ta rĩu. Thengio mũno, Mwathani arogocwo. Manjĩkai ũguo angĩkorwo mũtiranyona. Thengio mũno nginya we ndũranyona. Thengio. Niĩ njĩtagwo ũrĩa warĩ cokora ya Nairobi na nĩnyendete Ngai nĩ tondũ wa kũhonokia mũtũrĩre wakwa. Niĩ ndarĩ mũici Ngai akĩhonokia. Angĩkorwo wĩ haha wanatunyĩrwo thimũ harĩa Gĩkomba kana Gĩbeti, wona twarĩkia kanitha ũnyone haha thutha na 200 ngwĩre pole no tigũcokerie tondũ nĩ ndendirie. Thengio mũno. DJ wĩ sawa? Njĩkĩrĩra ngoma niĩ ndĩthũngũiye. Tũrũgamei. Bara yakwa na shaitani yambĩrĩirie ndahonoka, o hĩndĩ ĩrĩa ndaihũrire atĩ nĩwe Ngai wa ma. Ngai ndiũĩ ngũkwĩra atĩa, ona ndiũĩ ingĩkũhe kĩ, nĩguo ngoro yaku ĩkene, no ngũgocithirie Baba. Ugaibu Kamũingĩ ikundi rĩa ciothe njũru Ngai ũkĩnduta harĩcio, ũgĩthara ngoro yakwa ũgwati-inĩ wa shaitani. Ngai ndiũĩ ngũkwĩra atĩa, ona ndiũĩ ingĩkũhe kĩ, nĩguo ngoro yaku ĩkene, no ngũgocithirie Baba. Nĩnjũĩ atĩ mbara cia thĩ nĩ nyingĩ na nĩ ngũtooria, nĩgetha mũthenya ũgoka Ngai ũkandirikana. Ngai ndiũĩ ngũkwĩra atĩa, ona ndiũĩ ingĩkũhe kĩ, nĩguo ngoro yaku ĩkene, no ngũgocithirie Baba. Mũndũ ũngĩkuona akumene tũhũ na gũtirĩ kĩndũ mũretania nake, tiwa mbarĩ cianyu, tiwa iruka cianyu, mũngĩgacemania ta
mwele ciugo ici niĩ ndĩ wa Jesu na nĩkĩo thurĩtwo na niĩ ndathurirwo nĩyo nda ya maitũ na gũtirĩ mũndũ ũkanduta gwake ĩno nĩ thakame ĩrĩa yathogorirwo